Haya, rushini rwega rwa tariki 20 naguo mweri-ini uyu wa gatatu mwaka wa 2024 2024 na ni muhuko wako ate no akiraria thayo na gitio kinene riu gekunyita ugeni tabarira-ini itu ya muthenya wa umuthi tabarira ya Igaguriro tariki otogudai kwira ni tariki 20 naguo mweri-ini uyu wa gatatu March mwaka wa 2024 Imoko wakwa ati ni urairie wega thengia ya ituria kihariria rionekanite ukorwo rihumbeire bururi na makiria kumanagia na mitino ya barabara na iria yonekanite gukorwo igithiru na mbere na kuhutia akenya aingi na ningi gucungiriria ikuo makiria gukinyiria riu na mbere ya andu aria makirikitie gukionekana ta mahutitio ni uhoro ucio na makiria kana tutanambiriria twagikorwo tugituma ona ndumiriri citu cia macakayo na cia rambirambi kuria arutwo kuma kuria thukuru-ini wa Kenyatta University na makiria kugerera kana gagikinyira na njira ya imwe kwa imwe mundu gwitwo Lucy Mashugu na uria ni kairitu karia gakiwikaine ta Vice President wa kuria Kenyatta University na makiria kugerera njira citu tugagituma ndũmĩrĩri cia rambirambi makiria ma andũ 25 nio makuite kumanagia na mitino ino ya barabara iria yonekanite ukorwo ikihanika gwa kahinda ka thikũ ithatu macio na mangi maingi ni mamwe ma maria nguharĩrĩirie no mbere ndaya Mwathani ekuga atiriri andu wa Jerusalem ukirai kana ukirai mukaherithie thu cianyu ningumuhe hinya muhane ndegwa ina hia cia kigera na mahungu kana mahungu niguteithiriria nduriri nyingi na utonga uria cianagia naguo na njira ya utunyani na nimukukenerera ni Mwathani wanyu thi yothe. Icio ni ciugo iria igũkorwo igĩtutongoria muthenya wa umuthi cigikiuga atiriri andu wa Jerusalem ukirai mukaherithie thu cianyu mahinda kwa mahinda ni twikoraga kana muturire-ini ndungikiaga tho yaku na ni wega nguririkania ati murata ucio witaga murata ucio ni wetho yaku no thia gukuga ndeto ciaku na makirio kimenyaga na ingiote kumenya na acio nio witaga arata no nio mekoraga ati nio tho ciaku na koguo kiugo kia muthenya wa umuthi gakiuga ati ukirai mukaherithie thu cianyu ni ngumuhe hinya kana ni ngumuhe hinya muhane ndegwa ina kigera na mahungu ma igicango mahinda kwa mahinda riria twanekora kana twikoraga hatikaini ta ino ringi mundu ni ari maguo kana ni urigagwo gwika atia na makiria kuona ati tawagirira kindu gigwitwo kana watuika betrayed by mundu ucio witaga murata waku na makiria ucio ndakwira witaga murata waku ni wetho yaku iria nene makiria kuona ati hindi ciothe uru wothe wanakiumira no ukoragwo uri wa mbere gukwarira kana gukinyia ndeto ciaku ona makiria ukimenyaga no tekumenya koguo ringi ni wega na makiria ciugo ici gatumiriri gatwira ati Ngai hindi ria akunyita guoko na makiria atua gukuhuranira kuri andu acio gwita tho ciaku ni wega guikara ukimenyaga ati bara yothe iria Ngai ambikite gutiri undu ta nganja no muhaka ari hotana na koguo rucini ruru rwa muthenya wa umuthi ni tugukinya kana na njira ya kumenya ati Ngai hamwe na ithuĩ na makiria bara-ini citu ciothe ni egukorwo agituruwirira muthenya wa umuthi na makiria riri tungiuga ati ona ningi andu makana andu magithi na mbere na kuga ati kuri na maundu mamwe matakinyanĩire na makiria we wari na mwihoko na matanya ma kuga ati mweri uyu wa March kana mweri-ini uyu wa gatatu hari na maundu maria ugite ati ni ukorwo ugikinyaniria na ugakiona ta matakinyanĩire ni ugukimenya ati kana ni ciugo ngwikumereria na cio rucini ruru rwa muthenya wa umuthi na makiria utogudako ngiuga tugikorwo tugituma ndumiriri citu cia macakaya na makiria cia rambirambi kuri andu aria makoretwo makiurwo ni miturire yao na makiria nginyanagia arutwo kuma kuri thukuru-ini wa Kenyatta University na aria makiria marakorirwo kana arutwo 11 riu gukinyire riu mihango ya mathomo ni rikitie kurugamio no macio na mangi maingi ni mamurikitwo ngatheti-ini citu cia muthenya wa umuthi koguo ni twahura shafi tabarira itu ya muthenya wa umuthi itekera kwania na ithuĩ kuri mwena wa Facebook ni @muthingi TV kuri mwena wa YouTube ni @muthingi TV mahinda mothe ni nawe twacemania na unjite Kariuki wa andu ati ni ngukorwo ngitĩka good morning. Haya mamwe maria monekanite gukorwo mamurikitwo na njira nene na makiria ngatheti-ini citu cia muthenya wa umuthi ndina ngatheti ya The Daily Nation na ro hamwe na ngatheti
ya The Standard na ota mutugo mamwe mamaria kana tukiambiriria ni ati Killer Roads claim 25 lives. 12 students are among at least 25 people who lost their lives in the spate of a road accident. Ni uhoro wigi kana ni uhoro ucio ndagutariria na njira ithiranite uhoro wigi kindu gigwitwo ti mitino ya barabara iria yonekanite gukorwo ri wikihutia na makiria na njira nene andu makiria 25 aria makuite kumanagia na mutino uyu uhoro ukamurikwo page-ini ya keri na ya gatatu ya gatheti ino ya The Daily Nation. Tugithiru na mbere ni gukorwo gikumenyithia uhoro wigie watho bwero no ri urekerirwo kirore muthenya wa ira ni mugathe President William Ruto na makiria kumanagia na kindu kiwikaine ta gicunji kia 1.5 hari 100 ya kindu kiwikaine ta mbeca iria kirengagwo muingi na makiria riria maragithiru na mbere na mihango yao ya muthenya itemini ria waki wa nyumba cia bei ya thi. Uhoro ri ni ureketie kumbuka ati page-ini ya 7 ati riu ni kuri na mathukuru maria mararihia aciari mieke ya mawira ya cia gukirikana ati kuri na mathukuru mararihia nginya muigana wa ciringi 250 ni mathukuru maria tugiuga ni mometagwo national schools mbere ya arutwo ao maingirite. Uhoro wigie mugomo wa marigitari na guka muri ku page-ini ya 4 na ya 5 muthenya umothe ukiingira nduko ya 6 gatheti ya The Standard no imurikite kana page ya mbere igagicoka kumurikwo na njira nene uhoro wigie mutino uyu wa barabara na makiria uria unekanire wikorwo kihutia na njira nene kindu gigwitwo ti arutwo makiria kana arutwo makiria 11 kuma kuri thukuru-ini wa Kenyatta oro hamwe na andu makiria 25 aria makuite kumanagia na mutino uyu uhoro wigie kindu gigwitwo ti Shakahola families. Riu family iria cia tu aria tugiuga ni kuri mwena wa Shakahola ni merito ni mekunengerwo miri yao no ti miri yothe kurekererio. Ngoro ucio ni gukorwo ngikuhinyeria uri page-ini ya 3 ya gatheti ya The Standard. Hatare kuria maregu reke twambiririe na gatheti ino ya Daily Nation uhoro ri uhetwo wari na niguo uhoro ri ukihetwo wari page-ini ya keri ya gatheti ino na page ya 3 tukianjiriria ni ati wakahinda ka makiria kana wakahinda ka mathaa 72 na meri 72 hours makiria kana gukinyeria riu andu 25 nio monekanite gukorwo mahutitio na makiria makorwo ni mioyo yao mitino-ini miuru ya barabara. Mutino uria tugiuga ni wa ica ikuhi ni urahanekire muthenya wa Monday barabara-ini nene ya Mombasa kana Nairobi Mombasa highway na kuria uroragire arutwo 11 a thukuru wa University wa Kenyatta na aria marakorirwo magikua hau kumanagia na mutino uyu muru wa barabara. Ukiri uguo muthenya wa Saturday iku ithatu ni cionekana mitino itatu ni yonekanire na makiria mutino wa mbere kana mutino wa mbere uria wonekanire gukorwo ukihutia baadhi ya arutwo kuma thukuru-ini wa Kapsabet na kuria wakorirwo ukicungireria mutino barabara-ini nene ya Kabarnet guthie kuria mwena wa Marigat. Kana ukiri uguo murutwo moro hamwe na mwarimu ni andu aria tungikuga nio makuire kumanagia na mutino umoru wa barabara o muthenya ucio wa Saturday barabara-ini nene ya kuma kana barabara-ini nene ya Kiambu ariyo barabara ya Ndendero guthie Rwaka kuria ni county-ini ya Kiambu. Mwandiki umwe wa ng'enda cia ukinyaniria na makiria uria wikaine ta Brian Chira ni onekanire gukorwo akihutio ni mutino moru wa barabara na makiria gukirikana ati aguthirwo ni lori imwe neria yakorirwo igithie na speed ya iguru muno na gwituika ati lori ino kurugama o muthenya wa Monday mitino kana ni undu uria wacungiririe andu acio gukiririu hindi yo ni andu 16 moritwo ni mioyo yao. Andu 5 ni makuire hau guku andu angi 18 magitagithi na mbere na gutangikirwo na ni thutha wa mutino muru uria wahanekire kuria mwena wa Selak Village barabara-ini ya Bomet guthie Kiptagash na mathaa manini thutha-ini ucio niguo mutino muru wa barabara wahanekire na kuria arutwo kuma thukuru-ini wa KU mathiaga mihango ya kimathomo na kuria no mahutirio ni mutino muru wa barabara na gucongereria ikuo cia andu 11 muthenya wa ira. Nikuo kuronekana riu ningi mutino ungi wa barabara-ini ya Migori Guthirongo highway na undu uria uracungiririe andu kana andu 6 gukorwo magikua ni mitino ino ya barabara. Kwirikanite ati riu mitino ino ni onekanite guthiru na mbere na kuongerereka undu uria ucungiriirie minister wa ukui guku bururi-ini Kipchumba Murkomen guthiru na mbere na kuga ati ni ambikite mitaratara miagiriru na iria gukorwo ngigutariria na njira ithiranite. Ni kwirikanite ati kuri na mutino wa barabara no uria wikirite kana warikirie gwikirwo mukonde ni mundu uikaine ta Omari no uria ni traffic commander no uria ugire ati ni kwari na mutino muru wa barabara no uria wahanekire no uria wakuruhanirie maabitha borithi a NTSA oro hamwe na maabitha a traffic na kuria kwirikanite ati maabitha aya makoretwo mekira kindu gigwitwo ta weighing bridge kana makoretwo mekira kindu gigwitwo weighing bridge ari
mitambo iria cikagirwo cia gutigirira ati ni mathima uritu wa ngari na kwari na rori imwe neria yokite na speed ya iguru muno na hindi ya rugamirio ngari iyo ni yaregire kurugama undu uria wacungiririe riu ndereba uyu gutengera na kugutha umwe wa maabitha aria tungiuga ni a traffic na gucungiria gikuo giake hau guku abitha uyu tungikiuga ni wa NTSA ni aragithiru na mbere na gukiamukira urigitani gukiri uguo riu thibitari wa kana riu gukinyeria riu arutwo na makiri a thukuru wa KU na aria monekanie kuhutio na njira nene ni marikitie gukuo na ndege na kurehwo guku mucini munene wa Kenya Nairobi gukirikana aingi ao ni aria maunikite mahindi ona angi makiuneka menyiginyigi gukirikana ati ona angi mari hatikaini nene kuona ati ona matireigua gukiri uguo riboti irekereirio ni ruhonge rwa NTSA ni yugite ati kwambiriria kana gatagati ka mweri wa Januari nginyanagia gukinyiria riu andu aria makoretwo makiurwo ni mioyo yao gukinyira riu marugamite andu 649 649 people ni marikitie gukua na makiria kumanagia na mitino miuru ya barabara gatagati ka mwaka uyu na makiria gukinyira riu mwaka-ini uyu gukiri uguo ni kwirikanite ati namba ici kana ndari ici ni cikoneka cionekanite stari kuongerereka irongerereka maya mokite rire nake mundu uikaine ta Kipchumba Murkomen no ni minister wa kuigo bururi-ini augite ati ni marikitie kwambika mitaratara miero uyu na kuri augite ati endai court ni mugukorwo riu mukiona maabitha a ruhonge rwa NTSA makirutithania wira na maabitha a borithi gutigirira ati ni makorwo magiteithiriria kuhurana na mitino ino ya barabara end of court gukiri uguo mwaka-ini wa 2017 former president Uhuru Muigai wa Kenyatta ni akoretwo eheria maabitha ya NTSA kumanagia na gukorwo makirora mabarabara maya ririkana ati oho ni mugite ati mutino wothe muru kana ngari ciothe iria tungiuga ni unroadworthy vehicles ni gukorwo ikiherio barabara-ini kiuria kia kana mitaratara ino ikioyagwo hindi iria mitino ta ino yakorwo ikihanika ni kwirikanite ati kwirikanite ati mitino no ikorwo igico kana no ikorwo iginino kana ikiheranio nayo korwo maabitha borithi na makiria aria mahetwo wigirereki ni mekorwo magitangikira undu uyu na njira iria yagireire gukiri uguo mundu ikaine ta Mr Murkomen no ni minister wa ugitiri wa kana gucunge muhera wa barabara guku bururi-ini ni thitiru na mbere na kana ni ambite gutuma ndomereri ciake cia macakaya kuri family ici 25 na gakimendithĩria kuhona kwa na ihenya gikiuga ati riu ni megutigirira ati ni hurana na ndamathie no gukiri uguo ni ugite ati andu aria othe ru mahutitio ni undu na makiria mutino uyu muru wa barabara ni megukorwo magitangikirwo na njira iria yagereire uhoro uyu ukamurikwo page-ini ya keri ya gatheti ino ya kindu kiukaine ta The Daily Nation oro hamwe na ukamurikwo na njira nene page-ini ya keri ya gatheti ino ya The Standard tukiuma horo-ini ucio tuthiru na mbere ni ati riu na ruhonge rwa marigitari guku bururi-ini KMPDU na ruria rutongoragio ni Davjiatela ni maugite matiragwa kuga ati kana magithiru na mbere na kuga ati mugomo wao muthenya wa muthenya wa igira nduku ya gatandatu Davjiatela no ruria rutongoragio ruhonge rwa KMPDU muthenya wa ira ni marari maunanire njungwa na arugamiriri kuma ministry-ini ya ugima wa mwiri no gia kumakania ni ati andu aria maratumirwo kwaraniria na Davjiatela oro hamwe na mbutu yake ni kurerikana ati ti andu aria matungiuga ni makoragwo magitua matua na makiria ministry-ini ino ya ugima wa mwiri Davjiatela akiuga ati turenda andu aria matuga matua niguo ndu uyu wonekane gukorwo ikinyane na njira iria yagireire mugomo wa marigitari guku bururi-ini riu no rikitie kuingira nduku ya gatandatu na uthuthuria uria wikitwo ni ngatheti ino ya The Daily Nation ni maugite ati hamwe na county iria cionekanite gukorwo ihutitio na njira nene kana mathibitari ni hamwe na thafuru wa thibitari wa ni urikuyu Nakuru Teaching and Referral Hospital na kuria kwirikanite ati riu kana urigitani nuonekanite gukorwo kihoto njira nene kuringana na mundu umwe no rurarithia na ngatheti ino ya The Daily Nation uria wikaine ta John ni ugite ati aratwarite muru wa nyuko uria munini na aramutwarite thibitari-ini ya giciria ati ni ukura gitangikirwo kuna ati ni akuruhanitio na mutino muru wa barabara riu acungireirio ni kumutwara thibitari-ini wa andu kiumbe kuna ati ona thogora kuni ugukorwo ni tanyitwo gukorwo kiambatira kuria kaunti-ini ya Siaya ona kuo undu uyu nuonekanite guthiru na mbere na kuongerereka hamwe na mamwe ma mendekithia mari andu aya maugite ati ni ati kuringana na ruhonge rwa SRC ruhonge rwa ni ruo rukoragwo rukiriha kana rwa marihi ma mishara guku bururi-ini ni rugite ati ni rukorwo rukiriha andu aya moikaine ta interns kindu gigwitwo stipend kana mbeca cia kuma sustain ari muigana wa ciringi kuma 47,000 nginyanagia ciringi 70,000 na gukiri uguo anao ma clinical officers aria mari na degree gukirikana ati mago ni kuriho muigana wa
ciringi 35,000 nginyanagia muigana wa ciringi 50,000 aria mari na diploma matanyitwo kuriho muigana wa ciringi 27,000 to 35,000 undu uria watanyitwo gukorwo kiambiriria tariki 13 mweri-ini wa March mwaka-ini uyu no gakionekana gukorwo ndukineire. MPDU Secretary General no ria uikaine ta Davji Atela ne thitiru na mbere na kuga ati matikunoga guku akiuga ati ndagitari uria agiru ni gukorwo akiriho mbeca nini agiru ni gukorwo akiriho muigana wa ciringi 100,000 ria 50. Page-ini ya kana ya gatheti ino igagitariria na njira nene uhoro uyu wigie mugomo uyu wa marigitari muthenya wa muthi ukiingira nduku ya kana ukiingira nduku ya gatandatu. Page-ini ya gatandatu turi gatheti-ini ino ya The Daily Nation ni ati andu eriri ni marikitie guikio ngono na makiria ni maabitha borithi gukirikana ati ni mahu kana ni manyitikani na njira kana na ngukumio ya gutigirira ati ni maugiriirie president hindi ria ricera-ini riake kuri mwena wa Bomet maya mokite riri mundu gwitwo Professor Kindiki Kithure no ria niwe minister wa ugitiri wa thiini guku bururi-ini akorirwo akiruta riathani na ne uthuthuria ukorwo gitafanio wa kumenya andu aria makoragwo makiugiriria na makiria micemania ya President William Ruto. Riu uthuthuria ni ureketie kuonania ati eri aya ni mareketie kuhungwo mahuri na makiuga ati gia kumakania ni ati makoragwo marihitwo ni either abunge kana tukiuge atongoria aria makoragwo icigo-ini itiganite na iria president aragithie kuruguria tabarira itiganite ona kana icera-ini riake. Uguo kirikana ati ona andu aya ni megukorwo makioerwo makinya maruru make watho. Mundu uikaine ta Dr. Omari no ria wari na mundu kaine kana ni uhoro uthiete riu na mbere na gukirikana ati riu ona nginyanagia andu aya tungiuga ati ni ateti kana atongoria ni no ndimetirie ateti kuona ati ateti ni o memitigo ino ya gutigirira ati ni mariha andu makorwo makimugiriria ni megukorwo makiogoerwo makinya maruru make watho hamwe na atongoria aria manekora giterenge-ini giki ni Governor Eric Mutai wa kuma kuria Kirisho, Heredi Barchok wa kuma kuria Bomet, Susan Kihika wa kuma kuria Naikuru na kana ni amwe aria tungiuga ati ni mekorete giterenge-ini giki gia gwikora ati ni maraugererio ni muingi na njira nene hindi ria marakorwo makiaririria ona ningi Governor wa Kiambu kuria kana Governor wa Kiambu Paul Kimani wa Matangi ndatigetwo na thutha hari uhoro-ini uyu na makiria. Riu undu uria wonekanire na makiria wonekanite ona riu ningi mundu gwitwo Deputy President Rigathi wa Gachagua agiriru na mbere na kuga ati ti hinda ria kugiriria atongoria na makiria andu aria mathuritwo na kiama kia United Democratic Alliance. Undu uria monekanite gukumithia magakiuga ati agikorwo ni murugiriria mutongoria wa bũrũri na okite kumurehera uthii wa na mbere riu mugwitikana mura expect kufaidika atia. Riu gukiri uguo mundu wa kana mundu gwitwo ti Rigathi wa Gachagua akiuga you should not disrespect the presidency. Uhoro uyu ukamurikwo page-ini ya gatandatu riri. Riu andu aria othe tungiuga ati ni manyititwo na ngukumi ino na makiria atongoria aria mathuritwo gukirikana ati ni mateithagiriria kana ni makoragwo mari muhari-ini wa mbere kugiriria muingi na makaria kugiriria president na makiria kugirira muingi magitanywo gukorwo makioerwo makinya maruru make watho. Page-ini ya 7 ya gatheti ya The Daily Nation. Maabitha a ruhonge rwa uthuthuria guku bururi-ini DCI riu ni mareketie kana ni mareketie kurekereria ndomereri na kuga ati makiria ma mathukuru 20 na makiria maria mari kuri mwena wa North Rift Valley ni makoretwo mari na undu wa gutigirira ati ni makorwo makirihia aciari na makiria aria maretha irathi cia form 1 na makiria kuri arutwo aria mararikirie kirathi gia form kana kirathi gia kana na makingira mathukuru-ini ma form 1. Uhoro uyu ureketie gwikirwo mukonde gukirikana ati nginyanagia kuri mathukuru aciari maretio muigana wa ciringi 250,000 Kenya shillings niguo undu uyu wonekane gukorwo gikinyanira kuringana mundu gwitwo Ezekiel Mashogu no ria ni minister wa githomo guku bururi-ini ni athitiru na mbere na kuga ati ni undu muhituke ni mahinda na ningi ndogo ni gukorwo gitafanio guku aciari othe aria makoretwo magitafanio undu uyu makirwo ati ti wega na warimu na makirimu anene aria monekanite kuhutio ni undu uyu gukirikana ati ni mekwirwo makinya make watho maya mokite riri mieke ya arutwo aria maraingira mara kirathi-ini gia form 1 mieke ino yonekanite gukorwo igikundera na njira nene na makiria mathukuru-ini maria tungiuga ni ma national schools ona hamwe na mathukuru maria tungiuga ni ma kindu kiukaine ta extra county schools. Koguo ni aciari magekora makiingira muhuko-ini na makiria na njira nene itemi-ini ria gukorwo makietha mbeca niguo arutwo ao makorwo makioywo. Riu ni uhoro urikitie kumurikwo page-ini ya 7. Grab yourself a copy uhoro ucio no wone hau no gukirikana ati riu ni uhoro ureketie kumurikwo na riu ningi ni ugukorwo gitashukirio makinya maria magiriire. Gatheti ya The Standard
Gatheti no o page-inĩ ya kerĩ kamũrĩko ũhoro-inĩ kana ũhoro wĩgiĩ ikuũ iria tũngĩkiuga nĩ andũ 25 arĩa makuĩte gwa kahinda ga thikũ ithatũ iria ihĩtũkĩte. Ũhoro ũyũ wothe ũkamũrĩkwo page-inĩ ĩyo ndigũcokera ndakorwo ndaũtarĩria ũtoguo ũkĩmũrĩkĩtwo ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation, no rĩu nĩngũkũmũrĩkĩra ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ti watho mwerũ ũrĩa rĩu wonekanĩte gũkorwo ũkĩhutia na njĩra nene rĩu andũ megwĩtwo hustlers mũthenya wa ira. President William Ruto kũrĩa thingira-inĩ wa iregi nĩ arakorirwo agĩkĩra kĩrore kĩndũ gĩgwĩtwo the Affordable Housing Bill, na nĩ kuga atĩ mũndũ wothe tũngiuga wĩ kĩndũ gĩgwĩtwo payslip-inĩ na makĩria nĩ amũkĩraga mũcara nĩ arĩrengagwo gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana kĩa mũcara wake. Mbeca ici itanyĩtwo gũthiĩ kũrĩa waki-inĩ wa nyũmba cia bei ya thĩ, na kũrĩa President William Samuel Ruto augĩte atĩ arĩ na itanya rĩa gwaka na makĩria na njĩra nene over 200,000 units kana nyũmba makĩria ya 200,000. Nyũmba ici nĩ itanyĩtwo gũkorwo rĩu ikĩonekana ta igũteithĩrĩria na njĩra nene kũrĩ na makĩria mbeũ njĩthĩ makĩria ma 300,000 arĩa matanyĩtwo gũkorwo magĩteithĩka na nyũmba ici. Mũthenya wa ira President William Ruto arĩ thingira-inĩ wa iregi agĩkĩra kĩrore kĩndũ gĩgwĩtwo the New Housing Bill. Nĩ augĩte atĩ mama mboga andũ boda boda arĩa tũngĩkiuga nĩo etaga hustlers marĩ na mweke wa kũrĩhaga mũigana wa ciringi 1,000 nginyagia ciringi ngũcokia mũhera nĩ mũigana wa ciringi 3,000 nginyagia mũigana wa ciringi 4,000 o mweri nginya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekũgũra nyũmba na egwatĩre na ĩtuĩke yake. Ririkana ndereti ĩno nĩ yambĩte kũrũgamio nĩ igoti gũkũ mũndũ ĩkĩne ta Okiya Omtata agĩkiuga atĩ nĩ egũcokereria igoti-inĩ ũkĩregana na rĩendekithia rĩna rĩrĩa rĩakorirwo rĩkĩhĩtũkio nĩ President William Ruto. Legacy-inĩ ĩmwe ya President William Ruto ĩrĩa augĩte arenda gũtiga gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kuga atĩ nĩ ũndũ ũyũ nĩ wakorwo ikinyanĩra nĩ ũhoro wĩgiĩ ti waki wa nyũmba ici. Ũhoro ũyũ nĩ ũhoro tũkoretwo tũkĩmũrĩka na ningĩ no tũkũhutĩrĩria rĩngĩ. Tũrĩ na mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Kibuku na makĩria tũgĩthathaũra marĩa mamũrĩkĩtwo ngathĩti-inĩ State. Na rĩu thirikari nĩ ĩtanyĩtwo kũrekereria mĩĩrĩ ya andũ arĩa makuire mũtitũ-inĩ wa Shakahola. Page-inĩ ya gatatũ ya ngathĩti ya The Standard nĩ atĩ makĩria ma famĩlĩ na makĩria arĩa monekanire gũkorwo makĩhutio na njĩra nene mĩĩrĩ-inĩ ĩrĩa yonekanire gũkorwo ĩkĩũmbũrio kũrĩa mwena wa Shakahola na makĩria ĩrĩa yonekanĩte gũkuruhanio na mũndũ ũĩkaine ta Paul Mackenzie na ũrĩa tũngĩkiuga nĩwe ũkoretwo ũgĩtwarithia na mbere ũndini mũgomu. Rĩu nĩ ũhoro wonekanĩte kũmũrĩkwo page-inĩ ya gatatũ gũkĩrĩkana atĩ rĩu mĩĩrĩ 30 noyo ĩgũkorwo ĩkĩrekererio harĩ mũigana wa mĩĩrĩ 420 na kana 429 429 bodies kũringana na mũthuthuria wa mĩĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Dr. Johansen Oduor nĩ augĩte atĩ kana nĩ athiĩte rĩu na mbere na gũthing'ĩrĩria atĩ rĩu thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gũtabania kĩndũ kĩũĩkaine ta DNA na ĩgakiuga atĩ rĩu ũndũ ũyũ nĩ ũgũtigĩrĩra atĩ nĩ watabanio na makĩria mĩĩrĩ ĩno nĩ yakorwo ĩkĩrekererio ũndini mũgomu na makĩria nĩ ũndũ wa mamwe maũndũ marĩa mũndũ ũĩkaine ta Paul Mackenzie onekanĩte gũkorwo agĩcukĩrwo na makĩria ona arũmĩrĩri ake na arĩa makĩrĩtwo makorwo makĩnyerekia na njĩra ya gwĩka fasting makue makonane na mwathi wao. Gũkĩrĩ ũguo kĩndũ gĩgwĩtwo mass graves na makĩria tũngiuga nĩ kũrĩkĩtie kuonekana kĩndũ gĩgwĩtwo mass graves nĩ kuga atĩ nĩ kũrĩa tũbũri twa mũingĩ makĩria ma 35 tũrĩa tũrĩkĩtie gũkorwo tũkĩhithũkio na mabitha a borithi gũgĩthiĩ na mbere na kuga atĩ detectives nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩruta mĩĩrĩ 429 nĩyo 429 bodies, na nĩkĩo ndakwĩra ti yothe ti mĩĩrĩ ĩno yothe ĩkũneanwo. Mĩĩrĩ ĩrĩa ĩkũneanwo nĩ mĩĩrĩ 30 na ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũtigĩrĩra atĩ nĩ yatabanirio ũthuthuria ũrĩa wagĩrĩire na makĩria kũringana na kĩndũ gĩgwĩtwo the DNA kana DNA na makĩria kũrĩ andũ arĩa tũngĩkiuga nĩ arĩa makuĩrĩire kĩndũ kĩũĩkaine ta kũrĩa mũtitũ-inĩ wa Shakahola. Gũkĩrĩ ũguo na no gũthiĩte rĩu na mbere na kũgĩa thigithigi kuona atĩ indo ici tũkuga nĩcio cigwĩtwo mass graves rĩu nĩ cionekanĩte gũkorwo nĩ mĩcatha oro hamwe na nyeki kumanaga na mbura ĩrĩa El Nino ĩrĩga kuura. Gũkĩrĩkana atĩ rĩu kana kĩndũ kĩtũ kana kĩndũ tũngiuga atĩ wenji wa mĩĩrĩ ĩno rĩu nĩ wambĩte kũhorerio kuona atĩ rĩu ona tũngĩkiuga nĩ thangari nĩ irĩkĩte gũkũra na njĩra nene kũrĩa tũngĩkiuga mass graves. Tũkĩrĩkĩrĩria na ũhoro ũngĩ nĩ atĩ mũndũ ũĩkaine ta veteran journalist na ũrĩa ũĩkaine ta ũrĩa wĩkwĩrĩire kũrĩa mwena wa Kĩrĩrĩcua na ũrĩa wĩkaine ta Rita Tenina. Ũthuthuria no ũrakorirwo nake ũgĩkwo na makĩria mũthenya wa ira kũgerera mũndũ wĩkaine ta kana kũringana na etagwo atĩ according to Timothy Njiga na ũrĩa nĩ family spokesman marakiugire atĩ mũndũ wĩkaine ta Rita Tenina arakuire kumanagia na kĩndũ gĩgwĩtwo ti mũrimũ wa pneumonia. Gũkũ rĩu magĩthiĩ na mbere na wiki rĩtana kũrĩ bũrũri na makĩria rĩrĩ maracakaya mwendwa wao. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ macokeirie na njĩra nene
kindu tungikiuga ni kana kindu tungiuga ni nyumba cia mohoro ngatho cia mwanya gutigirira ati kana kuona ati ni mamanyitire na njira nene na makiria riri marakirirwo ni mwana wa Orita tinina noria kurerikana ati onekanire kana ikurirwo nyumba-ini gwake agikuite na makiria kiria tungikiuga ati ni kumana na murimu wa pneumonia. Ni uhoro umurikitwo na njira nene ngatheti-ini ya The Standard page-ini ya gatatu. Macio nimo marikuo ngatheti-ini citu na makiria na iria tukiri nacio muthenya wa umuthi, koguo ungikorwo ni waigua uhoro uria ungikorwo ukienda gukorwo ugithoma na njira ndikandikĩru na ukorwo ukigwatira ira ngatheti ya The Daily Nation kana ngatheti ya The Standard. Twambe twikiriru tugicokereria tutigwicokereria na mugeni tukorwo tukimenya maundu mayo uria marathi na ningi tukorwo tukiurania uhoro wigi kindu gigwitwo ti waki wa nyumba cia bei ya thi na makiria undu uyu urakorirwo kihitukio muthenya wa ira ni mugathe President William Samoei Ruto ona thengia ya gukorwo gitunganio ni uregani munene. Okio Mtata ni ugite ati aya gucokereria igoti-ini kurugamia undu uyu. Macio na mangi nuwona twacokereria. Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia. Watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe, na watho ugite ni 3 months with full pay. Ndwagirirwo gutwarwo police station kana gutwarwo criminal court ni undu wa defamation. Na nikio ni nawe tufatie kumenya uria mundu agietha kihoto giake. Mwana ena right yake na mwana we ni innocent. Kihoto iriko na muthuri na mutumia tokoga na indo ikwari. Watho ni witikiritie ciana ici utigirwo. Nyitanira nani Wairimu wa Kimani guku kwa Muthingi TV o wakana thaigire cia hwaini tuthome na tuhiganie ciegi watho amu guku nikuo kihumo kia gutherema. Riria turatura muturire-ini uyu ni tucemanagia na maundu matiganite, mamwe magatiga ironda nene ngoro-ini citu na mamwe magatuika rugano rwa gutura ruheanagwo. Ndirianegeria mwana wakwa iria, mwana ndari na outlet ndayambirie kuiba, mwana kiambia kurutira kiro kanua na maniuro. Wathi kirabu no nginya urika uria andu a kirabu mekaga, no wikore magero-ini haraka muno. Konge ni arata matwikirie, konge ni endo aitu, amwe makimenyaga aria angi matekumenya. Kirinde magucagia bangi magoka makanjoherera muti-ini makahura ngundi ta bag kama bag ya boxing. Weka atia sasa sijui nie ndio ndoka tu noherero hari na muti hau, lakini sasa at the end of the day nduri na handu ha kurira. Na nikio nie teri wa Mwangi njinyitetie muthiori gwethana na andu mena rugano rwa mwanya, tugakorwo tugikara thi nao magakorwo magituhe maria manatongana namo. Ni o muthenya wa Juma thaa 2 cia hwaini thiini wa tabarira ya rugano rwakwa guku kwa Muthingi TV. Karibuni na mwikare thi mujire niki kiaria kingi. Pastor, mundu toyo okaga utuku biu na ndari uguo tene. Thiku ici ona thimu yake ndigikwira ndamehutirie ri. Ni password yekiraga. Maundu tamaya nimo mahagurite ihiko nyingi. Na ithui Muthingi TV tugakurehera tabarira ya mwanya itagwo kwiregeria. Ungikona mundu ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamukire mundu hietha thamake. O muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 5 na nie Njuguna wa Ngugi.
Waigwa firigi ya huho kamenya ni hindi twi ona wa Max tugutwera nginya iharo-ini atukumenyithia ciege athaki mithako nondano na maumira ma mbĩtĩka cia kagi gwĩthambĩra mahenya cricket hockey na ingĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Nyitanagĩra na niĩ That Sports Girl wa Boy wa Njaũ o Juma wona cianda wega thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ atabarĩri-inĩ ya metameta cia mathako gũkũ kwa Mũthingi TV. Next time panga live. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Muka we mse. Nini mbaya? Wewe kwani wani vile dereva anaendesha gari vibaya lazima tususe. Anaendesha gari na kwa simu the whole time hata angalia barabara. Tusimame. Wewe dereva wewe. Wacha yopita peke yake. Watu zaidi ya 1000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Anza mwaka na Loto Jijenge Boost. Kila siku kuna guaranteed business boost worth 100,000 na up to 1 million ndani ya hourly draws. Jipange nyumbani na 100,000 shopping vouchers. Boost biashara yako na 1 million or a brand new Toyota Probox kila wiki na up to 200 million shillings ndani ya Grand Mega Jackpot every Wednesday and Saturday. Changamka, jiboost na ujipange na Loto. Ingia M-Pesa Paybill 777-000. Account Muvingi. Amount 50 bob to 2,000. Na ujisort na Loto Mega Boost. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. BCLB number 000898. Changamka cheza Loto. Save a Life nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcenjia maica ma andũ ngũrani ngũrani Kenya yothe. Nginyagia haha nĩ tũcenjetie maica ma andũ makĩria ma 100,000 through gũtwara arwaru thibitarĩ, gwakĩra arĩa matarĩ na cikaro, kũhe andũ irio, gũteithia ciana iria ciũrĩire mabarabara-inĩ na kũ-empower mbeũ njĩthĩ. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe gũteithia na kũgarũrĩra maica ma andũ. Save a Life, transforming lives. Ure mũrĩmi mũnini na nĩ ũrabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro. Ihinda nĩ rĩrĩ amu Mũthingi TV nĩ irakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0777 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya.
mutongoria uria munene wa bururi uka nginyagia hau hakuja Wanjiku ni kurira ararira woyi wakwa ko ni kurio hakwa ni no nyende maandamano mambie rucio tondu thirikari no ni tuhinyiririe haria tukinyite ati acio me ofisi-ini cia ubunge na kuria kungi ti aria twacagurire acio nio meheire mandate eka thirikari iratwendera atia. It is my duty and indeed the duty of every citizen of Kenya to pay their share of taxes. There are a number of proposed tax measures will have significant negative impact on taxpayers. Kiuria gia kuongerereka kwa garama ya muturire ikionekana gwakiriria o gwakia kuma riria ndeto cia ugikuyu ciokire bururi uyu noguo njohira ingihire kuma kuri anake agikuyu. Hihi murugamo wa thirikari ni uriko? If you want to remove our trousers and whippers on the buttock, go ahead. We don't have the money. Wege na urumwe wa Mugikuyu ugatuika niyo ndama ateti megwateire. We are where we are today because of it is because of Uhuru Kenyatta. Ihinda ni kinyu twarie maria matukonie ithui nyumba ya Mobi. Rĩu ndiye gutari na mĩmwe maandamano marĩa mareho nĩ baba wanyu kawanyu gũtirĩ mũndũ ũraratwo nyitanĩra na Kariuki wa Ndwati akiunanĩra Njong'wa na ateti o hamwe na atongoria makĩrung'a ici nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tukigereka Gabiro utongoria wa bũrũri tabarĩra-inĩ ya kwendete ya kũrung'a igĩrĩ gũkũ kwa Muthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema. Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gakĩhĩtũkia ndagĩka mĩrongo cigana 40 nĩ gũkiuga atĩ thaa igĩrĩ atigia ndagĩka o 20 nĩ ndauga ũrĩa kwagĩrĩire hihi ngĩhoka thaa igĩrĩ atigia ndagĩka 20 tondũ nĩ thaa ĩmwe gakĩhĩtũkia ndagĩka 40 na rĩu hatakĩrĩ nganjĩre ho rĩu nĩ ndagĩcokereria na makĩria na ikereka rĩakwa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa gũthathaũra marĩa mamũrĩkĩtwo na makaheo warie nĩ ngathĩti citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ tũguo ndagũtarĩria nĩ atĩ ũhoro ũrĩa wonekanĩte gũkorwo ũkĩheo warie nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ti mũtino wa barabara na ũrĩa ũrahanĩkire na makĩria thikũ ithatũ cihĩtũkĩte andũ 25 nĩ marĩkĩtie gũkua kumanagia na mũtino ũyũ wa barabara na rĩu hatakĩrĩ nganja rĩho tũguo ndagĩkorwo ndakiuga tũgatũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya mũgomo wa marĩgĩtarĩ mothe no waingĩra mũthenya wa gatandatũ maya magĩthiaga na mbere. President William Ruto nĩ arakorirwo gĩkĩra kĩrore kĩndũ gĩgwĩtwo ti rĩendekithia rĩa waki wa nyũmba cia raithi arakiuga atĩ rĩu ti ũrĩa tũreciragia no ĩndĩ rĩu nĩ watuĩka watho nĩ gũkiuga atĩ mũndũ wothe ũrĩhagwo mũcara na ũrĩa ũtarĩhagwo nĩ marĩkoragwo makĩrĩha kĩndũ gĩgwĩtwo ti mbeca ici. President akiuga atĩ arĩ na itanya rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ ateithĩrĩria na njĩra nene wakina wa manyũmba ma bei ya thĩ kana manyũmba maya marĩa tũngĩkiuga atĩ no waki wa nyũmba cia bei ya thĩ. Niĩ macio mothe ũngĩnjũria no nemo nĩ gũkũhinyĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no nĩ tũkorwo tũkĩmũrĩka na tũrĩ na njĩra nene ũhoro ũyũ wothe na makĩria ũrĩa maũndũ maragĩthiri megũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkĩbarita na gũkĩgariũra tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ merĩ na matatũ na rĩu ningĩ tũkorwo tũkĩmenyaga atĩ rĩu thutha ũcio maũndũ megũkorwo mahana atĩa. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũgũkorwo tũkĩarĩrĩria tabarĩra-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na makĩria ikereka-inĩ rĩrĩ ritũ rĩa kĩredi kĩrĩ wiki gũkũ mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Peter Kiboko na karibu sana once again mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Peter Kiboko kama kĩgako gĩithie mwĩroreri wa Muthingi TV tutanakĩambia ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Good morning. Good morning to you. Yes, nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno rĩngĩ kwĩ Muthingi TV
he kahanya kangi gaguka haha ukihota gukiaraniria na andu aitu tukiuma hindi tukirigaine gatatu karia gathirire na tukiuge twi haha muthenya umuthi na mbere muno ni turagicakaya ni uhoro wa ikuiria turakionire thiini wa barabara mau ni maundu mangiavoidika na maundu mangiavoidika ni nguria matereba mambithio na matereba ma boda boda nginya matereba maria matwaithagia turera ndekagai turekanagire twibara let's pave way tiga kumira na githuri urio ngi nakiumira na githuri no ikuo cioneka tau bathi iraguthirwo na thutha ugo ni kuga he mundu taneherera urio ngi it's so simple na warega kuhera urio ngi kiongo gigoka kiringite kuria kungi is very unfortunate matereba mothe na muno a boda boda to na ukoraga mwere hitukira muno na mweno no mwaka tupivu boda boda matuike niyo makoragwo na at the center tondu wariri watho ni mwandike ati twaire kuhitukira ngari mweno worio nigetha ndereba akona boda boda kuhitukagira nginya mwena wa mutho na ringi ona utonetio kamigu no ona riu igerete mweno uyu no mwaka tugie na oda tau ni njiriga kuguthuka kuria Kigali Rwanda ngikora ku order ikoragwo ku ati gutiri boda boda nemwe itathiana helmet igiri na matawa marugama makarugama there is order na wona tweko guni tugiragiire ikuo nyingi muno tugithie mutino toyo ni mutino watuyuthia uru muno tondu ciana iria irakuire ngari iyo irakuite ciana cia cukuru very true na ni ciana cirari na very bright future ati kirori kirarugamite ati kirambiria kumira na ati rori cia Kenya ciambiria kumira iticokaga uguo riu ni kuga ati taura riu ikuiye i handu hau taura nake mundu wa bathi batingirahotire kureganira ni no riu to ucio ni urahapenire ri ni horo wina kiha kinene muno ni turaigua ruo runene muno kwaja ta ithua ciari kimenya ati tumite mwana waku cukuru wacoka ugetirwo kiimba ni uhoro wiki ha kinene muno matereba ma Kenya no muhaka na nikio ndoiga kuma ndereba uria munini muno wa boda boda nginya uria munene muno wa turera bathi kila kindu twaithagia ngari uguo letikege ituike kindu gitagwo na githugu let's pave way na turekanagire keturo ni etirire mundu witwo kifuku ni turani etirire niki gitumaga tugatengera hindi iria maundu ta maya mahanika mundu gwitu murkomen ni ugite ati riu ni mekugathika andu a Kenya ni megucokereria mabarabara-ini andu aya a mandikitwo haha akoiga ati ni gugucoka andu aria mari metagwo a NTSA ni ariga ni megucoka barabara sorry NTSA na andu NTSA moka moka kurora ngari iria cietagwo na Kiswahili ngari iria itari unconditioned ni njega na ni tugicionete ciekuo nyingi ni tugitengeraga no riu ningi ondu wothe ni ukoraga for andu maituika more strict ndigwiciria ngari icio ciari icio ira involve thiini wa accident irari in good condition tondu ta bathi yake yude gikiuma ke yuthi kuguira githiete kana giferu ciane ta kiri ngari njege tari ginya njike check up kirori kiu nakio ndigwiciria ni kirori kirakiri unconditional road worthy no nie ona kiria ingiuga drivers ikuici ndironire igisidi blame either to the two drivers to hari undu mangirekire magire ikuicio to haha ti ngari iragaragarire haha ti ngari irarucire control ni rungathio rwa andu eri ndienda gukuhenjera nawe na ndwenda kuhenjera urimu ucio niguo riu witagwo urimu ko rule ya Kenya asa no riu no kaundu kanini muno ngikaga kurekera urio ungi ate ukira aragithie niguo naho ndekurara agithie no ndaika nini eguthie here akinye haria mbere o muhituke na ona ni arakuhingica uthi kahoro reke athie no uguo twikaga thiini wa barabara na tugaikara kahinda karaya tugakihoka ati riu na makiria gukirikana ati andu aria makwite gukinyiria riu mieri ino turi kana gukinyiria hau turi ona match twikitwe match mweri wa gatatu andu 649 nio makwite ikwishira hanikire gwa span kathi ko ithe tuci 25 wina mwana kio gwitwo branchira no rira ikwirire kuria barabara-ini kuria county-ini ya Kiambu mwena wa Ndenderu hari nacio KU na hari no ngiriwo uyu gucie no urake kana iko iki niko kira makiringi tondu kuringana na mundu gwitwo traffic commandant gwitwo Mary Omari ni ugite ati hari na mutino urahanikire hindi iria rori irarugamirio ni maabitha NTSA na maabitha traffic haria wing bridge-ini irarega kurugama yarega kurugama ndereba ucio handu ha kurugama ni maguta arakinyire arathi aguthite thaciri umwe riu aragiku hau na riu ucio ngiru na githiri na mbere na gutangikiro tugakihoka NTSA kurekererio ni guguteithiriria ati undu uyu ni wakorwo ugi kana bara ici na makiria ti bara to kiuga ni mitino ino
Riu ta hau muno ri ndungimenya kana ni maguta arakinyire ni break iragire kwirikanite ni maguta arakinyire tondu uria arokaga tigwa arakinyire hau ni kurega araregire kurugama koguo ni kuonekana kuronekana waya gukorwo ni guthia agithire ihenya uhoro ucio ni ukimurikitwo nie ingiurio ri yes organization iria ciothe iko barabara ni ikoragwo na ngurubu fulani controlaga matereba ni tugwita sako asa tau twathie long distance travelers ri ni mari organization ni mari dikometa sako yao ti sako yao ni ta union yes iho muthuri iho wa kuria witagwo Bogua wa Bogua koragwo ngadi kana chairman kani ni secretary general akuria gwitu Kikuyu wa Bogua na geithike muno hari ari ni mari union ya long distance drivers truck drivers na haya toka kwa matatu ni gukiria akimutai tuoka kwa boda boda ni mari organization yao andu amatari organization ni andu angi matwaithagia tukari tungi tunini kugu kire ingiuria ni ati andu NTSA ona magicokaga bara ni mathi ni mamahe another refresher courses mamatiri mamaririe na organization cirukarukia andu ao imaririe imaririkanie ndirikanaga he mubi omwe witu wa kuria kanitha wa Catholic witagwo father wa nyukio twiraga mundu wa thiti muru no ni ariganagio uri nda wika akiririkanagia kugu nao matereba ma ni maikae makiririkanagia makerwo muoyo ucio urenda kuona to kuraga ona waku we at risk good na andu marie na wetereri marie na we na urekaniri na o kiugo kiria tukona kio thiini wa barabara you must pave way and then the other thing ni ati uririkane ati all the other people arona thiini wa barabara they are not saying we no we wina mutwe mwega acia ngi othe ni aguruki ndio no ni umire kunonga niguo no niguo tondu tau kwa muhano hindi otwaithikie ngari uguo kona ngari yo imira na guku ingi na guku ni ukwamba ukiona ri ukigeria kugitira mwe maisha maria meho na ungiaroka hakuhi umuguthi angi maithia mathiete oguo nikio turoiga na tau ni kurai hindi ngiki okiumia giki ndu kani Jumatatu kwara yo horo wa mitino ekoretwo kwa ya boda boda ni koretwo wi mingi muno na ni ndagwetiria ndari ha ngiuga ati ciana citu ni irakua muno ndu kani gwithoma marako matathomete na mitino no eno iraki extend ginya kwi ngari ici koguo ucio ni uhoro tutagire uko tukiaria waire uko wi mu control muno ni traffic department na NTSA ni marute wira wao na andu aitu nao me barabara nao ma make sure ati nio me in charge wa maisha maria makuite kuguba bamenyerere wonderful ni tukakioka kana undu ucio ni ukorwo gitithiri na makiria riu riri mafitha NTSA me ukorwo makinyagio barabara-ini haya mu kaundu kangi ndona haha kamurikitwo na njira nene ni ngwira tukageria tutanaingira ndeti-ini itu ya muthenya wa umuthi urugi mugomo wa marigitari no ingira thiko ya gatandatu umuthi na hindi yothe muna ira maratumirwo kana kuringana na Dav Jetel andu aria maratumirwo maranirie na uri ti andu aria tungiuga nio key decision makers na acio nio marenda ministry ni ugima wa mwiri andu aria matuaga matu tigai mauga tigai tutumira mawakiri ithu tutienda mawakiri turenda andu aria makoragwo haria thibitari nyingi ni cionekanite kuhutio ni undu uyu aria hamwe na thibitari wa Nakuru Teaching and Referral Hospital riu twambia hau mundu gwitwo Mr. Kifuku hindi ria turigo mugomo toyo ugithi na mbere umuthi ukingira nduko ya gatandatu riu ona unions ingi ni ciugite ati gukinyeria mande kiumia giukite agikorwo ti undu uko wikite ona ni mekunyitanira na KMPD hamwe na aria marakigoma mathi na mbere na gutabania mugomo wa guku bururi-ini tukwanjia riu uri hindi atwari ha ni twagwetie tukiuga ati thirikari ni yaire uko more serious ndiria mara negotiate na andu aya good na ritukira na ati usipoziba ufa utajenga ukuta ni maratiki undu very lightly kuringana na nie na makara ku engage andu ana njire ria yagirire the bone of contention is about interns andu aria mandikagwo me interns thiini wa mathibitari maitu na ni mandikanire ngirimiti ya 2017 na niyo maroiga ihingio makisaina ni ile ngirimiti yo niki gutire thirikari ati yari yangania kana yangania thirikari ni continuity hindi ani ndari giti-ini maundu maria ndakorire me pending mahitukitio nu kana nu gutia makanirie ni ati ni mahitukire wathore na makagerera njira iria yagirire koguo no mwaka mangiahingire koguo nayo thirikari no ikuo togutio ni minister uyu wikuo wa health na kumincha ni agirire a make sure she ekio ria wothe angihota a make sure ati
migomo teno ni eherio na turio hau totaugo muhano ni turakiona the good will kiri na thirikari kwa muhano horo wa housing nyumba ugiakira andu na andu ni arwaru na andu matire na healthcare. I think healthcare is one of the basic need. On a house one of the basic needs. Kogo gukiuria the president himself to take the mantle. Na owa prioritize na akahota kuhe housing priority ria nene. On a health ono ko ni devolved. A make sure na oni amihe priority uria yagirire. Na niki gicugiri president tutigwete akiari horo wigi undu uyu nona ha tondu president ndaritie horo wigi mugomo uyu wa marigitari. No ndigwo kumenya niki kigiritie ari tondu nduria ngwiciria koretwe naguo muno ni uhoro wa nyumba na njira nene ni no tugiuka hau tukiariria uhoro ucio no uhoro wa health gucia rakiambite ukihe ma minister wake opportunity ani no jurie magerie kuhoreria mugomo ucio as soon as possible meke maundu realistic meke maundu ana koja ta girimiti ya saina ni 2017 magigeria muno mamihikie macokero maya mangi marakirwo maikarane thi na makiaranirie na makimatumire andu acio aria makiagirire to ni gukiri andu amagirire mwakiri ni akunegotiate na magituma mawakiri aya ni mekuigua ni ya so charge ni mekuigua matina heyo gitia kiria kimagiriye na mundu wothe thini wa bururi ena bata ndagitari ena bata ng'ani ena bata nderebe ena bata washman ena bata wakiri ena bata mundu wothe ginya we wa media ena bata mundu wothe ena bata na koguo rekei tuhe andu aitu gitio na tuikare thi na tu consider thino ria andu aitu maragerera. Haya 2017 ni gutari horo wa girimiti no yandikaniirwo ni miaka 8 kuma hindi ria girimiti no yandikaniirwo na kihetukio na o mwaka ni kurekagiririo kindu gigwitwo budget na Ministry of Health ni rekagiririo budget riu ri kiuria kia niki gicungagiriria undu uyu wae kuhingari niki ni ungumania ni andu kwaga wigiriki wira-ini wao tondu ikoro twari horo mwaka wa 2017 ri ni gwakire na maybe the financial year na some girimiti moire ni itekaga sometime koiga after this particular years after thutha wa miaka eno niguo muno gegekika koguo ringi no ko ndwagire gwikika immediately gukiuga ni seriousness ya ministry to ministry horo ingiathiete uhingitie oro kahora ri tutingiri haria turi muthenya wa mu no na ingiuria ni ati ni mani tukiri haria tukiri ministry na thirikari unyumba ni mwarikia to icio ni mwagikira watho ukai mwena wa health naguo muthondeke to ngucia hindi ya mari thini wa manifesto yao ni moigite ono horo wa health ni kutumikwo tuike affordable na ni maragire na mubango rarugamitio hindi ngi ni igoti wa uri oroka ku replace NHIF na undu implement kamutero ra andu ariku andu ato mutige gutie kundu kungi mukiuta mandagitari koguo ri to ni mwarikia nyumba na nyumba ni cia bia gwitwara ri ukai mwena wa health naguo muthondeke mume mwena wa health muthiuri ugi to thiri ni nyumwe thirikari-ini na as much as tutiakimusupportaga ri ithu tutiungienda gukona kindu gitagwo turamu criticize in a facts way koguo tungienda haria turamu criticize mwako ni guthondeka murathondeka ona mukogohe hega ukira uri hari to Kenya eno uri anjugaga hindi ingi gutiri kundu turathie na kana ni ng'ania wathurirwo na ni ndiathurirwo no tuthie na mbere na koguo no mwaka only that tunyitanire kana twae kunyitanira no to make sure that we are making the lives of Kenyans better than they are today tondu wariri githurano no gigoka na ni gugathuriro gathurwo but most important hindi andu itu maracaba na guku ri tige keno giaku na tige keno giaku yes turi horo igiri tugiga gutiri hau ni turi etire turani etiriri marigitari ni maretia makiria yo ria magau ni gukorwo makiheo tondu riu ri kwirikanite ati kana ni hane tolistiro besha iria magau ni gukorwo makire gukirikana ati na aria marihegwo 47 to 70,000 nursing interns magakirehwo kindu gigwitwo 35 to 50 andu aria mena diploma makarehwo 27 to 35,000 undu ukirikana atiriri kana undu wothe kwirikana urabatara muigana wa 4.9 billion goro cio kinyanire niguo mandikirwo interns demands ciao ciguru kana o mario haria girimiti-ini iria twandika uira wa ma Kenya tene wa muthenya wa muthi tu consider maisha haria mari ati mundu arigati kuma 35 nginya cigana from 27 to 35 ni mundu ina diploma that is very reasonable kwaria ma mundu roimagara kuma ni tuge kwa muhano mundu aikaraga kundu gugwitwo Ruiru na ndikitwo wira thibitari kuria Thika
nie kunidi tigiti kana akiandikitwo aikaraga kuria neti aruta wira Nakuru yes kana ikaraga kuria gugwitwo Nyahururu kana hari ikaraga arutagira wira ni aranidi tigiti koguo mundu ucio watara mathabu make okona angiheore ona magire kuheo more than that to be very honest to be very nigetha mundu ucio akirego 1.5% cia nyumba arengwo uramita SHIF na no ekurengwo na kidogo gitwo ki ni NSSF na NSSF nayo yubatite wega koguo kwaria ma andu cio na magire uko makiheo makiria mugo no riu ri kiu maretia ri nie kuringana na maisha maria mena gukunja no ria ndirona muturire is reasonable mundu na diploma yake angiheo 35,000 ambe arutwo mbeca cia thirikari pay as you earn acoke arutwo NSSF acoke arutwo NHIF acoke arutwo house levy Mwadaki kuinuka naki ona tiga kuria kire kuinuka nakio no riu that's a reasonable payout reke tutige kugutheremia uhoro ucio muno no tuge atiriri that's a reason na reasonable ya mundu azorika rege mundu ucio ina diploma ena maundu make maingi muno membere yake na ingi ya interns mundu no arathi na mbere na githomo na go further education kogo ikiuga for now reke tumahe kiu marenda then hindi ya marigi uka hindi gitutire ikara to discuss but for now me I know the government has money ni turarogota besa ona thirikari no ni hotete kurogota ukira ona cia giothe makoretwo me hau tondu nacio kinya ta kwa muhano ta besa cia fuel levy cia 8% umuthi ni 16% correct icio ni besa nyingi muno mararogota haya besa cia house levy nacio onako ni cia nyumba no ni besa nyingi muno mararogota no yani each ni mena njira nyingi cia kurogota besa kuma kwi mwananchi koguo nao ri ni metikire gucokeria mwananchi besa ni metikire kuri handu amaire kurihwo services ciao. Haya ketukire udeti ni ito ya muthenya wa umuthi horo wigie kindu gigwitwo ti waki wa nyumba cia bei ya thi no tutanaingira hau gwici ni wonete horo wigie andu eri marakirikanire ni mekunyitwo kurumirira ukoro makiugiriria mucemanio-ini wa president na maranyitwo makiuga ati ni kuri hotwo rihitwo tugitumiria president hamwe na atongoria ko murikitwo hamwe na andu aria manekora gitirengi kiu ni hamwe na governor Susan Kihika mundu gwitwo Eric Mutai na uria ni governor wa kuria Kericho Hilary Barchokwa kuma kuria Bomet na ngwiciria president ari Bomet ndio tutanaingira horo-ini wigie nyumba muho waku ni uriku horo wigie andu aya makoragwo makiugiriria micemanio-ini ya president tari uri ni uhoro witho ni nene muno hindi aturonire andu haha Kiambu matongorĩtio ni ma MP magithi kwanjĩria gu sponsor andu ao nake gavana ga sponsor andu ake ati nigetha mathie muiganiririe ndagindingi oro riu thiku itari nyingi ndramona megi kuyu kwa muhano kuria gwitu Kikuyu ngona moka na rori ya wa matangi rori yo wa matangi aspiring governor karugo wa thangwa urio muthi uraria miario yothe irie kuhota miuru pio ya governor wena wimelepo itago wa Muratha hena MCA wa Gikuyu town witao Kamau wa Fora ni murata wakwa hena MP aspiring uria wari wa Kikuyu na niwe Kimanishungwa me andu atano me kindu kimwe mekite nguo ihana-ini umuthi mundu gwitwo MP aroka akora MCA ura support governor akamwira ni mundu murumu tori arandete kwaririo father uhoro wa athiete kwaria miario miuru muno yigie father ati to father ni ara support governor but in the constitution as an MCA mundu wagire ukorwo mukirutithania wira nake ni governor ti MP nake ni arute wira wake no kuna fitina iria ikundu kuria ni nene muno na andu amarari hamwe hindi ngioro riu na nie ndina ma interest iria iratuma mahitani uguo ti interest cia muingi ni personal interest to matiraiganira nekeria marona no na indo iria marona personally ngania ni ndendaga thie hana ngania ndendaga thie ni maundu very selfish ti interest cia Wanjiku ni interest cia personal na nie no nyende kuga wega u no muhaka kia ni I don't belong to that party no muhaka kia makiukigie na whip whip andu ao ikania andu ao mundu athie akerwo ndungikira muhaka haha na iko wina ini dispute ukagwikia
no ni uru muno kuona gatau kwa muhano senator wa Kiambu muthenya ungi arathie kwa media akaria miario wa roro na tutingi miaria ha igie governor ngiyo kona ino ritwehera kwi muingi this has become now personal acoka arikio gwa koiga nini ngakodi governor 2027 riu guo ni ati uratwira na ruwe kwina nake MP wa thika hindi ginake mucemani-ini wa president instead ya kuga ati andu akiandu tu ni marenda mathie mathondekerwo affordable houses kana ndirenda mai haria hegwitwo handu hetagwo na kuria kana ndirenda nduka ndirenda undu uyu ungi kana affirmative action ni giteithia atumia thiini wa Kiambu County ararugama na kameme yako igani ni ngatuika governor. You see ni morite raini na kuganiriria guku gutiri handu presidency irokira no urengira president ati andu ake matiramuhe gitio he need to whip them. Haya ketura ni tiriri no weka wega no agwetwo horo cio gwitwo kuri county ni ya Kiambu atongoria riria meko ni tutige kurora governor kana MCA kana women rep kana senate ni kuri na watho ira ndaiha na andu megwitwo andu wa bunge mashinani na andu bunge mashinani ni maruta wira munene muno wa kuamend watho ndekirwo mwaka wa 2016 wa land wa migunda no nyita in 2016 Karugo Thang'wa ari MCA. Yes. So he was a man. Mahitukirie that he bill. Cannot run away from that. Kimani wa Matangi Paul was senator. Yeah. In 2016. Yes. So he oversighted the bill. Yes. Riu niturani atiriri. Ni haturire atiru atongoria aya aituru ni uri o aria mahitukire no turathi guthaitha tukimera nyamu ino ti njega na ni githungu kiari kiritukane riu na mundu ria waire kuheldwo responsible 100% tondu ari MCA ni Karugo wa Thang'wa ti mawatho mothe senator akimenyaga marahitiko thiini wa assembly ti mothe hau no ngwire no Karugo ari biru egiuka ni aheirwo maratathi na agithoma no muthi handu hatwire uria me atugwika nigetha watho ucio uthondekwo ri aratuhe ng'ano ingi cia TikTok. How I wish andu uria mokite na kipire ya kwira andu ni meguteithia andu na ariko ni maikarire rini iyo na ni ngwiraga wega muno Kenya no ni ithuothe na gutire kundu turathi na ni ngienda hindi ya maisha magira to maisha magira mekwagira mundu wothe hindi ya kwina ngui ta icio na president yo no okite na bucket maundu mega ni ekure mugutuhe to riu ni ithuo turarua niĩ no njũria atongoria arĩa mathuriro andũ magĩthurwo atongoria macinani othe nginya MP wa kũrĩa gwitũ na arĩa marathurirwo no horo wa kuima andũ arĩa angĩ gĩtĩo nĩ ũĩ mũndũ ũcio arokagira akaria ndeto njũru mũno cia Uhuru wa Kenyatta na nĩ orari president koguo mathurirwo na kĩndũ gĩtwo foundation ya irumi foundation ya kuima na gĩtĩo kama tangĩgĩkinyia maũndũ mau na maũndũ mau matinahota gũtiga no mo mara extend nginya gũkũ no ngĩanjĩria na kaundu koru kaundu kau ni ore magogatiga ni no ndimorie matigane na muhoro ucio wa irumi na kuimba na gitio na atongoria ucio ni atongoria aria itu mahe president ira wikuo gitio kiria kimwagiriire ni matige kumuira president na power nene na rucio angiuga we na wekete ati wa muteithĩtie ati we ni wanjiria kumutanga oige giti kiu giaku ekunengere mundu ungi gutiri undu ungi kana ekunengere mundu ungi kuku kire ingiuria nigetha tuote guteithia wananchi nigetha na mahote gukiachieve manifesto yao ni metikire maheane gitio na nigetha horo wa bara wa kuganiriria wa ngui uthire tondu na maundu maria tutararia nimo maingi kwana koku ina kaundu na hau gicagi uri agathia ka set masho yake wega uri agaconoka na njira nene muno kio ndakura maundu maya ni mathiete magakira public interest magatuika personal tau kwa muhano ni turonire MP wa kuria Gikuyu akiuga ati ni ahoya ambulance na agikia na show nene muno ambulance yo akiuga ni amitwaro thigite no akiriganirwo atiriri ambulance yo aire kunengerwo ndereba gwikirwo maguta na gwikwo maundu mothe ni county government of Kiambu na ndarumirire procedure iria ciagirire cia kuhandu vangario
tondu aramitwara na kiburi na mwitio na ngui na kiru hindio niguo aruma Father George hindi ya gikinyire kuu ri gikigwo ha ngari njeru no nyeki iramerererwo tondu ri yaki hand over to the county government. It must be handed. Matirarumira watho urio ha uruta mau we wathi wacaria kindu no handu ha uke kindu kiu ukineane na njira ĩrĩa yagĩrĩire gĩteithie mũingĩ the intended we uroka kuhura siasa ciaku personal na at the end of the day kindu kiu gĩatuĩka useless. Ngari wenda kuga ndĩrĩ aruta wĩra katukire mero na irahuragwo mbica hindi. You must follow the law the way it is. Na some of these people moiga ni wathomu muno mathomagira TG Alliance uragiuka gwika uguo niki ndurumire procedure iria ciagiriire nduhanduva ngari no ria yagiriire na riu muingiri na niturani atiri muingi ugucoka riu guthiete tondu ni hegukinya handu tondu governor we ndarabatara ambulance iyo mubunge ucio ndarabatara ambulance iyo ona MC ucio ndarabatara ambulance ambulance iyo yari hau ni undu wa Wanjiku uria wikaraga mwena ucio ni bisheri kwirasha ni ndoiga tutige siasa cia wana gucita cia wana tondu we urarehe show yake agirire ngari iyo amitware ruthigiti dispenka thibitari ya ruthigiti na andu a county government makorwo meho mamiamukire mamiamukira ni hari procedure iria ciekagwo na MP ucio ni oi no ti guthi kuruma MCA procedure icio ni acioi acirumirire as they are stipulated uria ciandikitwo to nake governor tha ici angianjia kumikira maguta no koni agakoconorio ngari ino yoimire ku wahandirwo ovary ni yau ene ciuria nyingi muno iroranio hau koguo no nyende atiriri andu itu matige pride matige gwika kindu gitagwo siasa at the cost of wananchi meke maundu kucaria indo ni kwega muno caria indo no urumirire watho urio hana ucinengere mwananchi na mwananchi ya benefit otherwise murecaragia indo inyue muthuritwo tha ici andu a UDA igaka guku gicagi ikaremwo guteithia mundu tondu kwa muhano ambulance ndiria yateithia mundu among many other things. The other thing is about kwa muhano horo wa ona wa barabara no mwaka mu involve muingi gwikira rami ni kwega muno ani ndie na thina nakuo no tugeka atiriri tukaririkana ati Kiambu ni itu ithuothe na barabara yatuika ni ya gathiga ureke thie gathiga yatuika ni ya iku ithie gikuyu tondu at the end of the day ithu turio njoria na no urithie na kure gwitwo gathiga tau kwa muhano mwana wa kwa ndi arathomagira Kamba Girls hau ngirathomagira Gathirimu Girls ithe ndigwikora kundu kuu koguo ni ngwenda na ngithi cukuru kana ngirathomagira kure gwitwo Gatundu South Karinga Girls na Kurugongo gwenda ugithi kuga kora bara injega na ithuothe bururi ni bururi munyinyi muno ngoiga atiriri rekei tukie na kindu gitagwo leadership na leadership yambagiriria na kwaga kwiyenda na ku make sure ati kiria kiagiriire kuneanwo hana wasa leader dirikanaga hindi ya ndari kanjura ni gwatwikire ni gukugurwo motor grader na ugicoka ugituika town ya ikuni gwikirwo rami maundu mau koja especially ke twambirie no horwana hindi gwatwikire ni gwikirwo rami nderirwo ni odi yaku ya Kikuyu na ari nene muno to imitekerwo igothi nginya thogoto we nduri fara ukuheo to ni ureki ni ugekirirwo rami gikiuga ni wega tona fara cia thikinori cia thikafeteri cia thindiyari no gwitu that financial year ni ndiaheirwo ku ndiendire na ni rami yacokire guka nie nyumite no muthi ona nie njoyaga rami iyo motor grader the same tugisacrifice tukiuga tutikuga na project yo nemwe as leaders tugisacrifice tukigia na motor grader no ko ni avandalizirwo na ni njeru chwa komatsu twagurire no nikituika vandalized ni undu wa interest ya governors no governors marenda gukamagura indo ciao nigetha na gakickback kare makigia nako tike no horo muthenya umwe ni guoka mundu mwe akithondeke but no nyende kwira atongoria as much as we are becoming selfish twatuika selfish gaide gukorwe hau twatuika andu mena kiburi na mwitio gaide gukorwe hau thirikari ne yathurirwo na pretense ati ni turetigira ngai kawe uthuritwo position yo thuritwo we position ya bururi kutagituika mutongoria ukurepresent bururi to hindiria wa firu urafiru you are president urafiru you are government guka gutututirira indo hanake uri ungi hari atigitwe muhoturi gutiri undu weka be a leader to all. Yes, you must be a leader to all. Na uinvolve muingi. No rumirire watho uria wandikitwo.
otherwise woka na mwitio na kiburi na kiwi muneneri tukuruci ithuothe kuguo nie ngwenda kuria atongoria asa nie ndi mutongoria ni ngoretwo tongoria ni miaka mingi no nyende kuria atongoria macwaro thia pride marumirire watho uria wandikitwo na kiria gia bata muno ni gutia mundu tia kuma president nginya uria munini muno na wati yogo no tie ngai ni gukuhe that opportunity tona wona wi munene atia ni ngai ukuhete na ngai angienda rucio ko tai position ni yo ndugako thini wa position ti yoge waku kana mbeca ciaku asa ni kuiguire agakwe to kwari na andu aingi marugamite giti kiu koguo ri atongoria itu oro ringi ni uhoro wi thoni muno kuona andu a UDA ndi marokaga mekirite nguo ihana-ine marokaga mekindu kimwe no umuthi nio mara sponsor na maiganiririe marumane kuja mbere ya president maundu ni meri president gukuria whip shathura andu aya hura andu aya macokera-ini wa keri na inyu atongoria heana igitio for our own benefit ya ithui twi Wanjiku. Otongo kiugaga ni ati ometongoria nduturaga utongoria ni very temporary reke ngwire turari haha reke nguhe muhano uri oguku mundu gwitwo governor Kabo warokire haha hindi ngioro riu 2013 agithurwo the president Uhuru agithurwo after 5 years governor Kabo gwakiuma Uhuru agithurwo ringi ugithurwo mundu gwitwo Waititu tamu ya Waititu gwithurwo Waititu na gwithurwo Nyoro umuthi turaria nae na ni miaka itari miingi gutiri wi giti-ini Ninya president very true onaya mekuo after these 5 years no ngai uwi ta ithuĩ ni tukaru nie no ngarugama giti kia mubungo wa Gikuyu thurwo kana jae guthurwo uri ongi nake ni akarugama giti kiria kingi uri ongi nake ni akarugama giti kiria kingi na ndukeyone we ati to wingandia ati we no muhako ugathurwo na ehe siasa uria sira happen umuthi rucio gwakia ithiko the same kuko kuri na atongoria me na euphoria uria mathurirwo 2022 riu nikyo raigwa magithi kwigamba makiuga ati take it to the bank ni ngakodi governor wako ona gitikia head ni utagakiona. Things have not gone the right way na maundu maria urarehere andu ti maundu maria magirire kugurekei oro ringi joke na ni jokagira kaingi andu matuike agutiana no tige kuona we tari we ngai wa andu aria angi mpanda ngazi hushuka no muthi hari ori no wicirie wi munene muno no rucio gugikia ukori ucio uranyara niwe munene na niwe no mwaka ogere hariwe nigetha ukinye hari urathi ucietagwo ngai na mudugire table stand yes haya thengi muno na leo toguo mundu gwitwo Mheshimiwa Kibuku akiuga ni ati atongoria itu ana makirio na aria mari thirikari-ini aria matari thirikari-ini ni wega ati muikare mukimenyaga ati muingi uria wa guthurire wathie kuria ririkana ati niguo wa guthurire aikorwo ni mawatho thondekai matho maria mekuguna muingi kuona ati no wicirie watho ucio nduko gikuhutia no thutha wa kahinda kaigana ona ri utongoria ndugituraga na koguo nawe waya gukorwo ni ugakuhutia wao kuhutia we ndungimenya no waku kana no wanyu watho ucio ugakorwo ukihutia na maya ru magithiaga na mbere uhoro-ini wigie mawatho na guthondekwo kwa mawatho muthenya wa ira President William Ruto ni arakorirwo agikira kirore kindu gigwitwo affordable housing muthia ofia omtata dada ithero ugite ne guthi goti ni kuregana na undu uyu akiuga ati ruha ni muko mukijira wega uria mundu maya maragithia ona gutuika president ni athitiru na mbere na kuga ati mubango uyu ni utanyite gutithiriria na njira nene andu megwitwo ti mbeu njithi gukorwo makiona mawira gukwa kiuga ati ni mubango uria ekiriire ona makiria manifesto-ini yake na makirihirira kurirwo githiruka bũrũri wa Kenya akihoya kana akihoya kura akiuga ati mbeu njithi ni megũkorwo makimurikwo na njira iria yagiriire tuthi na mbere page-ini ya kana ya ngathĩti ya The Standard uhoro ucio kamurikwo na hau ni ho ndereti itu ya muthenya wa muthi igukorwo iri mundu gwitwo Mheshimiwa Kibuku nyumba riu ni cicio ni ciahitukio turambia reke ngwire horo wa nyumba ni ngoretwo ngiaria haha ngoiga ino niyo pet project ya president ona ti ya presidency ni ya president iro ngirathikĩirie statement iraragio ni mawaziri
mambĩtio nĩ deputy president thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rathiaga na mbere nĩ ũngĩramenyire biũ atĩ this is a pet project for the president nĩ project ye hakuhĩ na ngoro yake mũno na ira andũ nĩ kũrahĩtũkirie atĩ andũ nĩ marĩrengagwo 1.5% nake mũkwandĩki akarĩha another 1.5% na koguo rĩ nĩ marakũraise 90 billion annually through the fund icio ti mbeca nyinyi na ngũhopu ati mbeca icio nĩ igũkinyĩra mwananchi as they are saying. According to me, this is a temporary measure to our youth. To rĩu rĩ mwambĩria gwakwa no korwo nĩ nyũmba ya ngoroba cigana niĩ rĩmwe nĩ njakaga nĩ thiraga na nĩ yakagwo ĩgathira na no nyende thirikari na kũngĩ ona tiga kũrũgama tuge nĩ kũrĩka thirikari ĩcirie after this project ĩgĩe na permanent solution to our youth tondũ mũyo gwakwo no thire na fortunately kana unfortunately miako nĩ miako ĩgũkorwo ĩmiraya mũno koguo machina riria tũgũtũmĩra nĩ machina rĩ nyingĩ mũno tũgũtũmĩra excavator tũtikwenja na moko koguo rĩ youth nĩ megũkorwo meho na nĩ mekũruta wĩra but far and large mbeca iria nyingĩ igũtũmĩka na machinery na material na ĩno nĩ solution ya ihinda inini ĩgũa gĩthi mũno gĩthi 5 years no njũrie thirikari ĩno ya William Ruto na William Ruto in particular after this again a permanent solution tori watho no ahituka ucio na nie na ndingetira ngidiscuss muno no ahituka ugukinya ho no ko okio mtata ni igoti no ni marumirira haria meiro ni igoti matiarumirire ni arasainire into law koguo riu from April onawe ni ukurengwo 1.5% na he kiugo kimwe ugire haria mbere ati mundu mwandike no tari mwandike uguo ni watho ucio ugite watho ucio urauga riu andu othe ni watho wenda kugo na ni ndendia insurance ni ndirenga kanyamu haya na riu wi hari nayo kurengagwo tiga kugo nawe ona ithuothe mundu wothe riu ndo makiuga ni meuka na mitaratara ĩrĩa ya gutigirira nginya andu etu kugenia mama boga andu aria guta boda othe ni mubango ra include everybody riu ri ni wega no ri ingĩũria ni ati Kenyans maheo opportunity ya gwaka contractors matikagirwo kuna contractor ndagakorwe umwe maheo contractor othe meko apply to miaka ĩno nĩ gũkorwo ĩmĩingĩ mũno nĩguo thiturona thirikari nĩ ĩrorete haraihu mũno hindi ĩrĩa ũraiguire Nairobi nyũmba cia kwarĩrio nĩ ciambĩria kũmomorwo ri ona haraya mũno tondu aiko hari mundu wĩ gĩthaka kĩnene etagwo Kenya Railway na Kenya Railway no anengere national government gĩthaka na andu aria mangirambire gĩthaka kiu no mambirie gwambagĩrĩrio guo ithuĩ nĩ tũkoretwo thirikari-inĩ mĩaka mĩingĩ kwambagĩrĩria hau Nairobi ukaigua kwanyu mugunda wa Railway niwe gũtuĩka andu mehere na nyumba cia handũ harĩkũ there is nothing wrong with that na uguo ni sawa tondu tutingĩenda make nyumba icio mĩgũnda-inĩ ya mathukuru ya public na maundu maria mangĩkirwo na tũngĩingira tũranie atirĩrĩ ngucanio cira kana riu undu umwe wa maundu maria megũkorwo marĩ kĩhinga harĩ watho ũyũ nĩ harĩa mĩgũnda ĩno ĩrakwo number 1 egu nĩguo kũ mũgũnda-inĩ wa community kana mũgũnda-inĩ wa thirikari wa mbere mũgũnda wa thirikari ũrĩa ũtarĩ mũrongorerie ũndũ wa mũingĩ thirikari na mĩgũnda mĩingĩ mũno nikĩo ndoiga wega nĩ kũrĩ mĩgũnda ya Kenya Railway na mĩgũnda ya Kenya Railway thirikari no ihoe ino iris kuma gwĩ Kenya Railways na yake nyũmba icio tondu na wao ni nyũmba ndũkũnira ũkũni nyũmba yaku igũrũ very true na hau rĩu nĩho twĩna kĩũria tondu nyũmba icio ũrĩa ciakĩtwo rĩ according to my understanding I wish ũngĩkiuma na mũndũ ũra understand maũndũ maya wa mwena ũrĩa ũngĩ tondu no rĩu andũ arĩa mokaga haha mati understandaga nyũmba ĩno yakwo rĩ ndanaka nyũmba ta ici we tukũhea taito ya nyũmba yaku igũrũ tutikũhea taito ya haha haha thĩ nĩ common land ya haha thĩ nĩ common land nĩ ũkorwo common land ya thirikari no we nĩ twakũhe narĩ kono tugĩe na andũ mangĩhota gũthathaũra ũhoro wega we waheo taito yaku ya igũrũ ya nyũmba ĩyo ũraikara ĩyo nĩ nyũmba yaku koguo rĩ taito harĩa ĩkomeire gũtirĩ that's none of your business in fact it's the same thing that happens on a real estate magiaka magwakagira makũnengera nyũmba no taito ĩgatigwo na no the mother title harĩa thĩ no ĩno ya haha haku igũrũ yo nĩ ũgwĩka atĩa koguo rĩ nĩ mũbango mwega ũngĩ implement uguo president yaroiga to waurora critically kuri andu megũkĩgĩa na nyũmba na matirĩ na nyũmba na mathondeke nyũmba ici ko so affordable to mwananchi everybody in o kiwango kĩrĩa ri nyũmba ĩko ni affordable
kuriwe macoke makirikia nyumba ici na macitu afford ma make sure na economy ni rarani wega undu ati ndu ni marafo we uria woimira na hau nja gucari kuruta kabiaca karia araruta kana ura wewira handu fulani ni ekuota kuona source regular source of income yes nigetha hota kuri haroni ruriku toru ni runi good na wale mo ni kuri haroni ni ukiuria guthiaga nyumba ni kuo yoyagwo neka auctionerwo kwi mundu ungi koguo ni turatarajia mathina mbere gubabanua watho makiria moke to the media mahe andu horo wega makiria nigetha andu mathathauke na andu maerewe uria uko gugithie na nigetha makoo makikimenya mundu akiingira hau tau kwa muhano ndona haha handikitwa anga ndiuka ni gathiti anga 20 AC isi haha ati 20,000 social house is for anyone earning below 20,000 shillings. Kogo, you know 20,000 isi nesio socio na tumenye nyumba no igana atia ni bed sitai no anu bedroom we ka ni single ka ni okay na how makoiga 140,000 affordable middle class housing is for for those earning more than 140,000 na sisi siere watiriri sigwikirwo ha to ni jwe nyumba ici titukana na cio igukorwo ciki andu makiruta deposit wa mbere deposit imenyeke ni ya bia cigana soke na monthly umenyeke ugukorwo kiruta bia cigana to nyumba ici cigwakwo ni ya Kenya othe not ya Kenya othe meko nyumba ici ketura ni atiriri we uraka tona ni ukurengwo ri na mundu ucio ungi ni ukurengwo ri mundu uri ready wakite ndari na bata na nyumba iyo ndakwira atiriri watho roigiri atiriri nyumba ici gwakwo ni Kenya yothe no ti nyothe muko mwina equal opportunity ya guciona ndoiga opportunity niki to ni hari mundu utangi afford mbeca ici no ende nyumba duka tu hamwe he mundu ungienda nyumba na ndai na mbeca icio he mundu ungi nake utai na earning at all kogo ndangi afford nyumba no arenda nyumba no ende nyumba kogo ni ndoiga gutiri na equal opportunity to magire gukama up with modality si uria nyumba ici cigukorwo ci so affordable to everyone but now uira wa moria wiho ni atiri nyumba ici no mwaka iruothe tuciake either ni ukona kana ndukona ugungu wa thoro kiru tutigane na horo wigi nyumba tuingire handu heho very crucial for example kuri na county to na igua ati thirikari irenda gwaka mugunda handu fulani onayo wanoka hano gatutariria no undu ucio kaingirio teti wa mbere mugunda ucio kerekana hari uriri ni wabangirwo ndungi number 2 governor kuga mugunda ucio ndikuneana ni undu wa kina na kina na kina no thirikari ni yugite ati inyumwe the mbeca ciganona na ithu tukena ciganona already mbeca ciho no riu stability ya project hiyo ni undu tutanyite ru kuona ukiumira county ni itiganete na makiria iria ire tukuga Mount Kenya gatagati ka governor na national government of which national government diraki represent on ya bunge gucoke guthia tiere ni ucio na ni undu mwe ukoretwo kirehe ngui muno thiini wa Kiambu county tondu andu amwe maregutha githurima ko ma MP makegutha githurima ko ithu ni turenda nyumba ici ciuke haha nake governor koiga ti hau iguthi haria ucio ni undu mwe wa maundu maria makoretwo mena problem nene muno na nie gucoka haria njugire president ni arafail tondu ndarahuipu andu ake twanakona thirikari bururi uyu na gutire gathiaga opposite oria thirikari ya iguithaniria andu mathi mucemanio maikara thi maiguithaniria njirani ino mundu othe akahuipo nikio tukona watho ugaga ati wewe mwana chama wa kiama fulani wathi contrary to the party kurigana uria tuiguithanirie hena makinya mari ungikinyukirio no mwaka nawe uthikiririo grievances icio wina cio ri niki gitumite uko wina cio uheane gitumi na uiguithio ni mundu ungi mwe mucemanio wanyu tunyu mwe wana chama muiguithanirie tumite ha turorete hana thirikari ino kiingira ni ukuririkana yokite no horo wa kindu gitagwo shareholding muno iyo mucemanio ria wari kuo just the other day president ni akiuga Kenya belong to us all na nie mugate wa Kenya nguhe mundu kuma koneria ginya koneria ginya koneria ginya koneria maundu mau ma ukabira na shareholding they are no longer there tondu riu ni president uraria na ni president wa Kenya the president wa region fulani kana symbol of national unity so the same way atongoria ria twina thiini wa counties no mwaka marie na mwario rumwe na Kenyans mathuririe andu akiama kimwe to mecirie thiini wa meciria mawate mareragia na rwario rumwe but to their embarrassment to their disappointment
magakora mundu agitwara ambulance thiini wa thibitari athi kuruma MCA wa kuna governor. Ai, what a shame. Shame on them. Can they line up na matu up na masokera ini na marutire andu wira me kindu kimwe. Ni turenda kuona mucemanio ungi ta kuria bitu Kiambu. Mucemanio kona governor na senator na women rep na ma MP mothe na ma MCA mothe. Nituronie president ya eta ma MCA makimakia magi yake. Wewe thini wa constituency yaku ni witete andu akuothe me hamwe mukaria na rwario rumwe. Wewe county yaku ni witete andu akuothe mukaria na na kwaje inyuothe muri akiama kimwe. Why are you not showing the leadership? No muhaka tuone leadership nigetha wananchi ba benefit. Otherwise failure to that. Bare yo murarwa. Good. Ni nchi iraumiza. Iroka kuumiza. Haya. Tiri mundu gutuma shuma kifuko na tutanariki horo ucio wigi kindu gitwo waki wa nyumba cicebe ya he mundu roragia atiriri ni gukorwo na andu gukorwo makihamwo migunda yao personally kana andu aria tungiuga ni magurire migunda no matiamenyaga na migunda giko ni ya thirikari riu hau na hatiaragiririo ndungigura mugunda wa thirikari kana wa kama tukegura mugunda wa nyu expect ati ni mukanjohera mutingithi uguo nyarirwe agithia gifekirwo maratathi kuria afekirwo ndiui Nairobi Kenya wide yes country wide ajeria kwihariria ehariria atiriri wona eherio ri ni okuheo first priority yake agure nyumba iri gugiakwo hau no true ni turona na guku my estate mara makoretwo methi muno tana guku ta mara makoretwo me Nairobi na kuria Eastland yes mamo moro andu acio mekunio maraheo the first priority ta haria Jamaa Hospital he estate irari hau na ni kumomoro ya kwa affordable housing andu acio mekumarerio ni mekuheo the first priority ko ingioria ni ati title yo yaku winayo ta thiumira ri no make sure no ona kindu gitabo mother title yes nduka ona no ko we handu miaka 50 no hindi ya thirikari igokira yuge haha ri haitu no ririkane Kenya Railway is another government ti ati ndi operatagirwo Kenya no turike Kenya Airways ginya borithi ginya ki na gutuikaga ati ona ati ni thirikari iko na hinya kuma London I don't know how truthful that is kugukira ingioria gia no mother title ya hari ori na ni njue thirikari ni gutuika very careful to ni maraitoito igoti-ini nigetha ma make sure ati ni ma deliver kiria kiagiriire haria hagiriire yes na undu ungi ni ati nyumba ciakwa ikono wa affordigura ikono wa affordigo ugure na ithuĩ twi contractor twina kuja tworia mawira tuheo yes to na ithuĩ no ithuĩ tũgũkĩmenya andũ a gĩcagi kĩu fulani koguo tigatuĩke atĩ ni contractor ũmwe ũrĩakaga iheo andũ othe arĩa mahĩtũkĩtio nĩ watho na nigetha for the short time tũgũkorwo mbeca ici ciĩho rĩ andu ma benefit haria meko benefit tutana flood market to ningi twagia kanyumba nyingi no tugo flood market na twagi flood market supply yako we nyingi ukira demand iwiko nyingi itire na andu but for now ni ina demand na sina demand ino ri mundu othegerie kuheo equal opportunity we muguri we mwaki we biashara we ki uheo equal opportunity na andu meharirie waigwa project ni nderoka na hau hanyu especially ni gwa andu a biashara to ndikirwo wa biashara wewe ndagia cai wewe kagona wewe blacksmith wewe geria guthie kuri andu acio kumariria kumahoya wira nigetha keki yo ragayanio keki ne ya 90 billion annually ikirika wone na andu ona kanya kuga mugitamenda 90 billion in the next financial year gwiciria mbeca ni kuongerereka koguo gerie ni kire ingira andu aitu to bururi riu ni mururu na no anetie bwo ni kuhiu geria ucarie we force how they new opportunities icio to riu ino ni yahinguka ndire no ndungi bathi mugithi ni gukurora ceceni geria uingire thiini nigetha nawe benefit na kanyamu kanini nigetha at the end of the day kire twina batanekio ni ati andu itu matige kuhinyiririka no gerie kugia na thirikari make sure ati ni yaheana equal opportunities to all Kenyans miario eraririo ni president ati thirikari ni yakira mundu ni irangeni na gutiri horo wa shareholding na gutiri horo wa ukabira ni hakwa ni irangenirie tondu na ithuĩ our opposition we are Kenyan
ona andå arä a mavoteire opposition ti a Kenya na koguo president na ndoigite muthenya umwe ati muhe muthenya president ya atuika suba na ni akoiga Kenya ni ya andu othe na ni hari andu makaigua ahutio na riu hau niho turoka angikorwo ni hakinya ni hau ri ndenda twambe twikirie tucokererie riu na hau turanie atiriri president ni uga riu uguo tugeru ni atuika suba kuringana nawe na riu Kenya ni atuika ya andu othe aria makoregwo makirega na njira nene na makiuga ati thirikari ino ni ya shareholders megucoka mathie ku gugucoka guthie atia na riu ningire ni kuri mitaratara omari iria gutigirira ati keki ino ikenyura no haria twina utongoria wa gutigirira keki ino ikenyura no haria andu agitaro giki gitu kia Mount Kenya ni mateithika kiu ni kunjokeria uhuna twacokereria na turambiria na hau ha shareholders koguo na gitio kinene mwiriri wakwa tombe tuikerie gwa kahinda ka ndeka igiri tugicokereria riu na dereti ya kurikiriria mbere ya ikereka ria gatatu tuikerie ni turacokereria utongoria uria munene wa bururi uka nginyagia hau hakuja Wanjiku ni kurira ararira woye wakwa ko ni kurio hakwa ni no nyende maandamano mambie rucio tondu thirikari no ni tuhinyiririe haria tukinyite ati acio me ofici-ini cia ubunge na kuria kungi ti aria twacagurire acio nio meheire mandate ikae thirikari iratwendera atia. It is my duty and indeed the duty of every citizen of Kenya to pay their share of taxes. There are a number of proposed tax measures will have significant negative impact on taxpayers. Kiuria gia kuongerereka kwa garama ya muturire ikionekana gwakiriria o gwakia. Kuma riria ndeto cia ugikuyu ciokire bururi uyu noguo njohira ingihire kuma kuri anake a gikuyu. Hihi murugamo wa thirikari ni uriko? If you want to remove our trousers and whippers on the buttock, go ahead. We don't have the money. Wege na urumwe wa Mugikuyu ugatuika niyo ndama ateti megwateire. We are where we are today it is because of Uhuru Kenyatta. Ihinda ni kinyu twarie maria matukonie ithui nyumba ya Mobi. Riu ndiye gutari na mimwe maandamano maria mareho ni papa wa nyuka wanyu ri guti mundu ararathu nyitanira na Kariuki wa Ndwati akiunanira Njong'wa na ateti o hamwe na atongoria makirunga ici ni o muthenya wa mwambiririo thaa 2 cia hwaini nginyagia thaa 3 cia hwaini tukigereka Gabiro utongoria wa bururi tabarĩra-inĩ ya kuendete ya kurunga igĩrĩ gũkũ kwa Muthengi TV kĩhumo gĩa gũtherema. Mithako marebeta nyĩmbo cia ũndũire tucunjĩ twa Bibilia akiendagwo nĩ Ngai ona andũ. I was coming hĩndĩ ĩrĩa ndakamaga. Nyitanagĩra naniĩ MC Hype Jemo o Juma kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3 cia kĩroko tũgathoma tũgakena na tũgacanjamũka. Gutiri ngware ebiso nikio na ithuĩ rĩa nauma ngo-inĩ tukiumagara tukeribariba nĩguo tukahang'e gũkũ arĩ tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri gũkũ kwa Muthengi TV. Ũguo nĩ tũtambũrĩte kĩo na wĩrutĩri waku mĩethere-inĩ.
nikio tukaga o hau haku wira-ini tukagĩa gĩikaro tukamenya uhangaga atia na wanjĩrĩirie atia. Ndekaga indo bundi thondekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o kiumia wa kerĩ cihanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia ũtukũ. Tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri o gũkũ kwa Mũthingi TV na ni Mwangi wa Mũrugi. Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia. Watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe. Na watho ugite ni 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court ni ũndũ wa defamation. Na nikio ni nawe tubatie kumenya uria mundu angietha kihoto giake. Mwana ena right yake na mwana we ni innocent. Kihoto iriko na muthuri na mutumia ai tokogana na indo ikwari. Watho ni witikiritie ciana icio utigirwo. Nyitanira nani Wairimu wa Kimani guku kwa Muthingi TV o wakana thaa 2 cia hwaini tuthome na tuhiganie ciĩgiĩ watho amu guku nikuo kihumo kia gutherema. Rĩrĩa tũratũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tũcemanagia na maũndũ matiganĩte, mamwe magatiga ironda nene ngoro-inĩ citũ na mamwe magatuĩka rũgano rwa gũtũra rũheanagwo. Ndirianengeria mwana wakwa iria, mwana ndarĩ na outlet, ndayambirie kũimba. Mwana akĩambia kũrutĩra kĩoro kanua na maniũrũ. Wathi kĩrabu no nginya ũrĩka ũrĩa andũ a kĩrabu mekaga, no wĩkore magerio-inĩ haraka mũno. Konge nĩ arata matwĩkirie, konge nĩ endwa aitũ, amwe makĩmenyaga arĩa angĩ matekũmenya. Kĩrĩndĩ magucagia bangi magoka makanjoherera mũtĩ-inĩ, makahũra ngundi ta bag kama bag ya boxing. Weka atĩa? Kuma utongoria uria munene wa bururi uka nginyagia hau hakunja Wanjikũ ni kurira ararira woyi wakwa. Ko ni kurio hakwa ni no nyende maandamano mambie rucio tondu thirikari no utongoria uria munene wa bururi uka nginyagia hau hakunja Wanjikũ ni kurira ararira woyi wakwa. Ko ni kurio hakwa ni no nyende maandamano mambie rucio tondu thirikari no ni tuhinyiririe haria tukinyite. Ati acio me ofici-ini cia ubunge na kuria kungi ti aria twacagurire, acio nio meheire mandate. Eka thirikari iratwendera atia. It is my duty and indeed the duty of every citizen of Kenya to pay their share of taxes. There are a number of proposed tax measures will have significant negative impact on taxpayers. Kiuria gia kuongerereka kwa garama ya muturire ikionekana gwakiriria o gwakia. Kuma riria ndeto cia Ũgĩkũyũ ciokire bũrũri ũyũ noguo njohi ĩraingĩhire kuma kũrĩ anake a Gĩkũyũ. Hihi mũrugamo wa thirikari ni ũrĩkũ? If you want to remove our trousers and whippers on the buttock, go ahead. We don't have the money. Wĩingĩ na ũrũmwe wa Mũgĩkũyũ ũgatuĩka nĩyo ndama ateti megwatĩire. We are where we are today because of it is because of Uhuru Kenyatta. Ihinda nĩ ikinyu twarie marĩa matũkoniĩ ithuĩ nyũmba ya Mũmbi. Rĩu
Ndiye gutari na mĩmera maandamano marĩa marehwo papa wa nyuka wanyu rĩ gũtirĩ mũndũ ũraratwo nyitanĩra na Kariuki wa Ndwati akiunanĩra Njong'wa na ateti o hamwe na atongoria makĩrung'a ici nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũkĩgereka Gabiro ũtongoria wa bũrũri tabarĩra-inĩ yaku wendete ya kũrung'a igĩrĩ gũkũ kwa Mũthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema. Nĩ twacokereria na gĩtĩ kĩnene tũtirihe rĩu tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na makĩria-inĩ ritũ rĩa kerĩ tũtanaingĩra ikereka-inĩ ritũ rĩa gatatũ tũranie kiũria cigana ũna na makĩria ũguo hau kana hau twakorwo twatigĩra twacoka tũranie atĩ rĩu horo nĩ ũrĩkĩtie kumbũka atĩ rĩu bũrũri ũyũ harĩa ũrũgamĩire hatirĩ nganja ĩrĩ ho rĩu nĩ wa Akenya na rĩu notion yothe atĩ ngaya nĩo ma-shareholder nĩo mena shares nĩo mathurire thirikari ũhoro ũcio nĩ ũhanĩte rĩu ta wakithio tũranie atĩrĩrĩ gũkũ Mount Kenya kuhana atia rĩera rĩhana atia maũndũ macio mahana atia mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Kiboko karibu sana once again. Asante, thank you very much. Nĩngwenda kuga niĩ ndĩ mũtongoria wa bũrũri niĩ ndikĩrĩ president na ndiũĩ kana nĩngakĩrũgama president no niĩ nĩ supportaga hĩndĩ ya maendeleo marathi each and every corner. Yes. Ndakora mũirĩtu wakwa arathomagĩra Karinga Girls Gatũndũ South kũrĩa rũgongo hakuhĩ na kũndũ gwĩtagwo Karatũ na tũrakiumaga o mũciĩ Gĩkũyũ tugagĩthiĩ kuku nginya kũu koguo hĩndĩ ĩrĩa kinya kũu kwĩna bara njega nĩ gĩkeno gĩakwa mwana ũrĩa ũngĩ wakwa nake nĩ egũthomera harĩa hangĩ Kapsabet Boys. Athi Kapsabet Boys nĩ ngwenda ngiuma gũkũ ngahaica ngari igandwara reliable nginya hau Kapsabet Boys ngoiga atĩrĩrĩ nĩ kũrarĩ na thĩna cira ũrarĩ igoti-inĩ wohoro interns aria marandĩkĩtwo kana andũ arĩa marandĩkĩtwo erũ a KRA na igoti rĩroiga atĩrĩrĩ andũ arĩa mena majority nĩ community igĩrĩ. According to me that's a shame. This country belong to all of us. Yeah, true. Bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe na Ngai ndakĩte mahĩtia kũrehe community ng'ania kana ng'ania. Opportunity cioka iheo andũ othe equally. Na nikio ndirera atongoria Mount Kenya ati matige gwiciria turigeraga backdoor hĩndĩ ciothe mahitukie kindu gitagwo one man one vote one shilling nigetha tukorwo twi equal na andu aria angi. President address MCAs UDA thiini wa bũrũri wa Kenya roigire atiriri there is no way community imwe ingihota gwiciria ni guthi mbere ya community iri ingi. Aramera no muhaka community ciothe itwarane ci kindu kimwe no muhaka bũrũri wothe utwarane wi kindu kimwe. Aramera our agenda for the first time the president said the agenda kia kiama giake kia UDA ni Kenya yothe ithi kindu kimwe. Ni gikeno kinene nie ndaiguire ndake na ndaiguire president wa bũrũri wa Kenya akiaria miario teo ni akoretwo agikirwo miario kanua-ini gake ni andu angi makoretwo makiuga ati Kenya ni ya shareholding. Ucio ti uhoro wa ma. Riu thaa ici turaria na thirikari ya Kenya niyo ira support mundu witagwo Raila Amolo Odinga athi akarugame AU. Yes, uguo niguo turenda kuigua. To Kenya ni ya mundu wothe. Ni uru muno kuiguaga ati MP wahana ati arathia koya farasi ya county constituency iringi agacitwara gwake. That is selfish. Let's be readers. Reke indo iria cikuoneka ciganio ni kuri andu othe equally. Turiho mundu gwitwo Kiboko geke turanie atiriri na riu wi mwega wi ha turanie atiriri
tondu mĩario nĩ yatũgũkirwo mũno na makĩria gũkũ Mount Kenya thutha wa gĩthurano rĩ atongoria acio megũcoka meke atĩa kana ateti acio megũcoka meke atĩa rĩrĩa mona president agĩka maũndũ ta maya when hĩndĩ boss yaria rĩ horothiragira hau koguo rĩu mĩario yarĩ yao matikũgĩa na guilt kana gĩcoka yake nĩ atia na tukĩrĩa ateti mũtatinda kona guilt yake ati tukoret atiriri ndono waona mũteti igĩte ũndũ aracoka oria koiga I was misquoted by the media. In fact tini ndoigĩte no mĩario ĩno haha ĩkiuga atĩ ndoiga atiriri barabara ya Tarindu ĩkundigakwo no yoka yambĩrĩria gwakwo ũgakiuga haya niĩ ndoigĩte rĩu rĩ koguo rĩ thoni cia ithu ateti na ndĩ ũmwe wao cihoti kana rĩngĩ ona tũtikĩrĩ koguo rĩu mĩario ĩrĩa watho ũrĩa wĩ Kenya na nĩ ũhoro ũngenetie mũno wa president nĩ arũgamĩte as a statesman mũtongoria witũ ithuothe twamũthurira ũrĩa tamũthurire na akoiga opportunities ireheagwo Kenyans equally. That is the president we want. That is the president who can take this country to the next level. Na tau horo wa mĩako tene ya nyũmba nĩ ũkũmenya hau mbere nĩ tũrarekanaga mũno no hĩndĩ atũronire arahe bũrũri wothe na twarora tukona watho nĩ ũthiĩte ũgĩthondekwo kũrĩa kũrarĩ kũru gũkeherio kũrĩ na andũ magĩkoretwo magĩũka na ithuri makahũra na ithuri makahũra na ithuri no rĩu nake presidency agoka akoiga aca niĩ ndoiga atĩrĩrĩ opportunity ireheagwo andũ othe equally na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩ selfishness ĩrĩa ĩkoretwo ho thĩinĩ wa atongoria aitũ no mũhaka ĩthire no mũhaka mamenye atĩ the president has ordered he has not requested he has ordered atĩ no mũhaka we wĩ harĩa ũrĩ aiko wĩ Kiambu County na no wakora barabara cia Kiambu County ciothe ndũgũcitwara constituency yaku ũgũtwara each and every constituency heo yayo na niĩ ndoiga wega atĩ ithuĩ tũrĩ atongoria yendete tũrarĩ ũtongoria-inĩ hĩndĩ ĩngĩ tũracabu mĩaka ĩrĩa Ngai aratũteithirie na tũtieyendire na kwaga kwĩyenda kũu nĩkuo gũtũmaga niĩ every corner ingĩthi gũtirĩ mũndũ ũngĩnjũria kĩũria tondũ nani ndieyendire mamenye ihinda rĩa ũtongoria nĩ inini mũno muno turari na Paul Muite MP aratuka MP for 15 years aroima Nguya yaroka for 5 years aroima o twe nake kuo nake nĩ akuma utakiri mundu uturaga handu tungata andu na njira njega rũciũ rĩ ugathi kuri andu acio wi muraiya ni umuthi ingĩenda guthi kunyua cai kanduma kanyanjara thogoto kuria gugwitwo Baraniki guthi haria hothe ngoda tondu nie ndire mundu da waiguire ni ndamuhinyiriria ndekire the best I could no menya ndire mundu na ni no njika mahitia no ni ndageririe haria ingihota ngi make sure ati ndatuika reasonable na equal kuri andu othe ewe we MP uthiete okoya barabara cia kundu kungi ungikahitia mwana waku ni ukorio kiria ona ni wako we guilty kugwekei tuko turi andu fair to everyone na njokerie president ngatho muno ringi. You have shown your statesmanship, Mr. President. Kinyagira hau no huipa andũ aya kuothe kuma governor ginya MCA ũrĩa wĩ harĩa thĩ matũthera thengio nĩ ũrahuipire ma MCA rĩu nĩ ũkũridi kũhuipa ma MP kwanja taria morora muno makanjia kwaria ndeto cia 2027 na ti ũndũ mũndũ ekĩire gwake ũcokie huipa ma senator ũcokie huipa ma governor ũcokie mũthenya ũmwe wĩtie andũ aya ũmahe cai mũthenya ũmwe andũ aya othe kuma governor ginya MCA ũmahuipu pio nigetha matũ the line na nigetha mote gutwarithia bururi mbere kwa ihinda riri tupende tusipende God has given mundu gwitwo William Ruto na andu ake leadership rutai wira mukimenya ati ni Ngai muratungata tithio muratungata kahinda kanyu ni geguka gathire na ni mukaririkana ati you became fair to Kenyans ni kurikia turarikia mundu gwitwo Mushimo Kibuku na riu hari na kiugo kiria ungihe na makiria mwirori witu muthenya wa muthi na makiria rucino rwa muthenya wa muthegia mitangie ko iria ikuo thegia mundu uri ukoragwo nete ta maundu mararito hano tutanarikie heka undu ngwenda ukuhutiria haha ohoro wigi kindu gigwitwo collection ya counties ndiuka no horo cio na gucio murikitwo hagathiti na ya Standard ndawona haha county ya Kiambu ni eno city Narok and Kiambu top in generating their own revenue at county ya Kiambu
kaunti ya Nyeri, kaunti ya Laikipia, twari horo wa kaunti iria ci Mount Kenya, kaunti ya Meru, kaunti ya Murang'a, Nyandarua, Kirinyaga, Tharaka Nithi na Embu nicio itongoretie hari gungania wa mbeca iria tungikiuga ni magoti maria makionganagio guothe bururi-ini. Koguo ni ndu ruonekanite ukorwo ona thengia inegene riria rikiri guria kwanyu Kiambu no akina ni itongoretie rungu rwa governor ugwitwo Paul Kimani wa Matangi na makiria. Twari horo wa kaunti iria Mount Kenya ni kuga ati kaunti ni ithiete wega utangicenjia nike nguire ni ngoretwo ngiaria na ngaria ringi gitumi kiria kiratuma Kimani wa Matangi ahote guthie mbere ni tondu hindi ria athurirwo governor the following day ambire gutiritia andu a Kiambu all the equally. Tariu ni ngwenda gukuhe muhano umwe wigie kwanyu Karai. Mwanake uria narari candidate wako ni ndari in charge wa Jubilee thini wa kuria Kikuyu wa Ruhio ari candidate wako wa Jubilee wa giti kia MCA umuthi niwe kindu gitagwo municipal manager wa Kikuyu sub county. Waruhio is very qualified na niye ku deliver maundu uria kwagiriire. Governor wa Matangi ndarakurora kuria wari ararora uria ungi deliver mwana inchi kwa kahinda kau. Koguo ngakiuga atiriri gitumi kiria gitumite governor wa Matangi athie mbere ni to ni athomire akiona ati gwigatho thie mbere uko involve andu othe a Kiambu na niki akinyite hau aya angi maranegena no to uria tukiugaga ati inegene ria ciura hindi mundu ngiratwire ndiora ni uronire handu hangi mundu ngirakiugite kaundu kangi no inegene ria ciura kugamba gwa ciura mai ni gutigiragia ng'ombe nyue mai. Koguo governor wa Matangi thina mbere kuruta wira na uthina mbere kuruta wira uria kwagiriire na we tayari gu criticize na assembly ni ramurora uria kwagiriire na ni athiete o wega sofa na ona athi uru no tukumwanirira no uria ni ungenetie muno na andu ni makoretwo magikriticize uhoro ucio muno. Governor wa Matangi ni arageria tau no ni areka collection yake na ni momuthi Kiambu county gutikona itheru oko ni gupakta kwa muhano ithu twathi wa parking ngari yaku no ori revenue bereo reke nguire na no mwaka tukaragia ma urakora tu andu acia kanju na mwa ni ithu twandikite ukamukoraga kwira ihi negere 50 na mundu ucio mushara-ini no muthi mbeca ciothe irathie kundu gugwitwo county account. Congratulations governor na maundu maria mangi mothe maria na nikiorona ni arahota kurogota mbeca na njira iria yagiriire. He is the right governor. Ira ria kinya andu a Kiambu ni magathura uria makenda no njuge for the last governors tukoretwo nao nginya uria ithuĩ twekirite wa Jubilee ugwitwo Nyoro uyu ebere kumakira othe na ni arutite wira mwega na no ndimurie for the rest of the time ukoe arute wira ugo na ndaka distractwo ni andu acio mara tumuhwana kuma ro igati magatuika governor mundu agatuika gwake no gitikia governor igathiro no Wanjiku wa Kiambu na ni arona uria governor wa Matangi areka and most importantly ni ara empower mwananchi uria kwagiriire. Wonderful. Kiugo kia mwisho mundu gwitwo Mheshimiwa Kibuku tugitiria tabarira itu ya muthenya wa umuthi ni kiriku? There is a spark of the light at the end of the tunnel. There is hope. Hena kamwende ni turona haria muberethi mwisho na njira nguhi ni kuga ati kwina mwihoko maundu ni meguthie wega maundu ni mekwagira na nie njugire wega nie ndingihoya maundu mathuke to mathuka na ni megugithukira itagikaraga kuria ikenero ngoka rucini jikaraga guku thikanagia na andu aria nyonjoragia guku na andu aria angi twarora tuona maundu uria marathiiri ni gukoretwo gwikuritu no ngwenda kwira andu atiriri niona ndi wa opposition no ni ndina mwihoko ati ni kwina hope. Wonderful. Na bururi uyu wathi ukinyite makinya mau ukinyite ni uthiete wega especially na andu ya gatho andweri the president ni aronanirie a lot of statesmanship iri aretire andu ake na ngoda oyete ringi na mahuip na ke governor wa Kiambu ni onanitie a lot of leadership iri ara involve andu thini wa leadership ona taithio turi a opposition na ona hario handu tugisavaga thini wa thirikari yo yake so we are there. Ni ndathurirwo nie ndi radboard ono kone twaicokire ukikigia maundu maya magire ku no ni ani appointete na kanigazeti nie mwenyewe ugo ni kuonania ndari na mundu arathura haya most important no Waruhio my candidate for Karai ward na keru no orasavu gikuthi thaici da Waruhio muke muika akwire mikakati ya mena yo yagikuyu koguo nyende kwira andu aitu o ringi maundu meri there is a spark of the light at the end of the tunnel no ria ndimeraga o ringi if you are rejected in whatever you are doing and especially boy child redirect yourself, don't kill yourself. Good.
Tutwarikia na no agithie muno ni mundu gwitwo Dr. Hook. Haya ndaithika muno Dr. Hook ari okuo. Kuria ntu gacunga Dr. Hook agakuma kuria mena wa Kikuyu. Thank you very much. Daniel Njogu kuma kuria mena wa Raini Banana, George Gogi. Na Pablo Moja Mwangi Peris gatagati ka andu ingi aria magikoro magitutumira ndumiriri kuria mwena wa Facebook. Tukiuge atia ni hau niho gukogekera gaturumo tafarira itu ya muthenya wa muthi na ni ngatho cia mwanya ni nyuothe mwakinyaniria mutamburuko uyu gukinyeria riu hau niho tuko twikira gaturumo riu ngicokereria ndirahunduka na ikireka ria gatatu na kuria tuko na mundu gwitwo Bishop Steve Matara na uria kiumite kanitha-ini wa Overcomers Chapel International riu ningi tuko tukira direct ingi na makiria o toguo maundu magithii na mbere na gukigarira na makiria riu tukorwo tukirora wa gukorwo na witikio na witikio murumu maya kana direct ici no cigire guku kwa Muthingi TV. Once again mundu gwitwo Mushima Kifuku, asante very much na tugakwendithĩria mawega ona aspiration ciria ukiri nacio Ngai agituike wa gukinyaniria na no tugokaga haha handu wake no ngokaga aya thengio muno gacha tukiuge ati nginyanagia muthenya kana tudireketie Mushima no wari kinini ndiracoka ni karia gatatu ugetikire guthira mitambo ni turacokereria.